Maya nĩmo mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kĩmũrĩ. Arutani a mathukuru ma mũthingi nĩ mathiĩte na mbere na meharĩria ma junior secondary, aingĩ ao makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwaka laboratories nĩgetha arutwo maingĩra kĩrathi kĩa grade 7 matigacererwo kwambĩrĩria mathomo ma practicals. No mathukuru ma andũ kĩũmbe, mĩhang'o ya gũthagathaga junior secondary nĩ mĩrĩkĩrĩru na aciari makambĩrĩria gwethera ciana ciao mĩeke kuo, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ woyani wa arutwo arĩa maraingĩra form 1 oro hamwe na arĩa maraingĩra junior secondary. Twĩ ta aciari nĩ twĩharĩrĩirie mũno, especially tuone ũrĩa thirikari ĩtũbangĩire tũkĩanjia mwaka na tũkĩanjia tamu. Twĩ ta aciari nĩ gweterera twetereire. Ũyũ nĩ cukuru wa mũndũ kĩũmbe wa Pioneer gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kũrĩa aciari mokĩte kũũrĩria ciana ciao mĩeke ya junior secondary, amu nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ ministry ya gĩthomo. Kĩndũ kĩrĩa bata mũno nĩ aciari na arutwo na arimũ kũnyitana kũhota kũrora atĩrĩrĩ, system ĩno njerũ rĩ ĩngĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere atĩa na ĩngĩkorwo ĩtekũrehe hihi ngarama nene atĩa. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ugĩte nĩ mahingĩtie maũndũ marĩa mothe mendekithĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Na irathi nĩ tũthiĩte na mbere na gwaka ndomu na nĩ tũharĩirie arimũ aitũ kwambĩrĩria mweri 28 mweri wa January mambĩrĩrie kũpokea ciana icio igũthiĩ grade 7, na aciari of course nĩ marathiĩ na mbere na kũruta tũguoya tũrĩa makoretwo natuo, na koguo nĩ twagĩthiĩ na mbere na kũmerethera atĩ ithuĩ ta Pioneer School nĩ tũharĩrĩirie irathi cia ciana icio, nĩ tũhakikishe atĩ kwamba that nĩ megũthoma matarĩ na hitirabu nyingĩ, na thukuru nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũra indo iria ciothe irabataranĩka. Ona kuo cukuru-inĩ wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ meharĩria marĩ gacũmbĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mathomo ma CBC, Green Cottage Academy nĩ ĩraka a complex ĩrĩa ĩkũ house from playgroup nginya grade 6, nĩgetha naguo mwena ũyũ ũngĩ tũthigĩrwo junior secondary school. Tũkũ break ground kana nĩ tũkwambĩrĩria mũthingi wa gwaka another complex ya cukuru ĩno. Mathomo maya ma CBC nĩ magathĩrĩirio nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ ndagĩtarĩ Peter Mũnga, akiuga thukuru iria cikũhĩmbĩria mathomo ma CBC na kinyi nĩ cigũteithia rũciaro mũno, kuona ciana nyingĩ nĩ cigũthoma kwĩĩkagĩra maũndũ maingĩ nginya mamwe ma marĩa aciari metaga mabundi mĩciĩ. We are going to teach these young men and young boys and young girls how to do things that are so basic, where they don't need to go and hire somebody. Although they would not have done some electrical studies, we'll be able to teach them that if there's a blackout in your domestic house, in your home, where do we go to see what is wrong? That's do it yourself. Other than ringing somebody to come and repair for you and charge you money. Ona kũrĩ ũguo, imwe cia cukuru cia mũthingi cia mũingĩ ciũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gwaka irathi na laboratory. CBC kũringana na assessment yakwa nĩ nyonete nĩ kĩega tondũ nĩ kĩrateithia mwana kũmenya kũruta wĩra wa moko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Andũ ethĩ matanyihĩire 200,000 a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩrĩa kĩraheanagwo nĩ thirikari rungu rwa mũbango wa Ajira Digital ũrĩa wambĩrĩirio mwaka wa 2016 itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mawĩra. Rungu rwa mũbango ũyũ, andũ ethĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 35 nĩ makoretwo magĩtambĩrio gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩgiĩ njĩra cia kũruta mawĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria na makarĩhwo ti tũhũ kũringana na mathaa marĩa mũndũ aruta wĩra. Kate Muthoni tũtirihĩre mohoro ma thaa 3. Wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ũkoragwo ũrĩ gĩtango kĩnene makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa marĩkia mathomo mao ikĩro-inĩ itiganĩte. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ o mwaka gũtiagaga arutwo kĩhĩri marahumbwo thũmbĩ marĩ na matanya manene ma kuona mĩeke ĩno, ĩndĩ thutha mũtheri matanya maingĩ magacoka gũthinĩkana. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari kũgerera ministry ya ũkinyanĩria nĩ yarugũririe mũbango wa Ajira Digital mwaka-inĩ wa 2016, kũrĩa rungu rwa mũbango ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia gũthomithia andũ ethĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kompiuta o hamwe na nenda cia ũkinyanĩria nĩguo gũthara mĩeke ya mawĩra. Program ĩno tũrutaga wĩra both virtually na physically, ĩndĩ nĩ tũkoragwo pia na computer trainings. Twambĩrĩria twona arutwo matirerewa ndeto ciao digital, twambĩrĩria kũmathomithia computer. Twaguma computer rĩu tũkĩmekĩra katika program ya Ajira, tũkĩmathomithia nginya tũkĩmeka mentorship. Kuona nĩ mũbango wambĩrĩirio na itemi rĩa kũguna andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra, gũtirĩ mbeca o ciothe mũndũ etagio nĩguo kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ, na koguo kĩrĩa mũndũ arabatara nĩguo kwĩyandĩkithia no gĩbandĩ gĩake nĩguo gwĩtambũrithia, thutha ũrĩa ambagĩrĩria gũbundithio njĩra cia kũruta mawĩra nenda-inĩ o hamwe na agateithĩrĩrio gũcario mawĩra. After kutrainiwa wanawekwa kwa mentorship program ya wiki 5 na wanapewa mentors ambao ni wanawaelekeza for 5 weeks, then baada ya hapo sasa wanaachwa wajifanyie kazi mtandaoni. Na bado hapo katika training wanafunguliwa hizo accounts ambapo wanapata kazi hapo. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ andũ ethĩ arĩa mahotete kũgunĩka naguo na kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wĩra ũrĩa warutagwo nĩ makarani nĩ ithuĩ tũraruta youths, so thirikari ĩkĩona nĩ wega ĩrute chance ya kũva ma youths mengĩ mawĩra mau instead ya marutagwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ ĩracokia ngatho tondũ niĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahotire kũgwata wĩra ũcio. After I did my form 4, sikuwa na anything else to do, na back in school nilifanya German, so sikuwa nimefanya computer, so ili nipatia chance ya kulearn computer and now I have digital skills. Program yenyewe imenisaidia na mambo mingi. Kwanza ni kuweza kuimprove my standards of living, hiyo ni na pia kuweza kulipia my siblings wenye wako secondary currently fees hawajakuwa kitumwa nyumbani. Kuona thĩna wa wagi wa mawĩra ũrathiĩ na mbere kuongerereka, andũ ethĩ nĩ matarĩtwo mahĩmbĩrie ceceni ta ici o hamwe na mawĩra ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Jobs zimekuwa hard to get and I'm sorry to say but unajua corruption sasa iko high, so ukitegemea ati mtu ama maybe you are unategemea mtu, no it's not. But kama uko na kuna specific kama hii unajua either hata kama iko karibu just cyber enda tu angalie tu ama hata YouTube yenyewe kwa simu yako uangalie tu online job. Mitandao ino ya digital tafadhali ndugatonye ku kuruma andu kana gupost ciendo itarakenia andu. Okay, no akorwo igigukenia thaa ino, lakini wakinya miaka 49 indo icio nurona ta kwa igakorwo igigukenia. Ninge tara andu like tumira thaa icio kuthoma. Ceceni ici oho irerĩkana gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ o hamwe na kũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩingĩrĩra ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ukiwa na youth center kama hii ya Ajira, wanakuja kupatiwa digital skills, unaona ina divert from kujiinvolve na hizo macrime na drugs, so imesaidia sana. Tondu riu engi wao makoragwo me busy makirora wira online, makiona mona wira magika makirivwa. Riu ndeto cia kuthie mirari na kiria na kwihusisha na drug abuse ni nguga riu ciugite ithirite hapa mbere south. Ĩno no ĩmwe harĩ ceceni 106 cia Ajira Digital iria hingũrĩtwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na kũringana na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhingũra ceceni ta ici 4 o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mawĩra o hamwe na gũteithĩrĩria andũ ethĩ gwĩthema na kũingĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengiũ mũno Kate Muthoni, riboti yaku nĩ yatiria mohoro maitũ ma thaa 3, mohoro mangĩ nona cihanda thaa 7, thaa 5, thaa 7, thaa 10 nĩ tũkoragwo na matemo Inoro thaa 1 na Inoro thaa 3. Reke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nengerane wĩra ũyũ kũrĩ Ndĩritũ Waihũra. My brother, wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega mũno Mr. Kamau. Njĩta Kamau hatarĩ Mr. Kamau wa Kang'ethe. Na nĩ ngũiganĩra. The elder. Gwĩta mũndũ Mr. nyonaga arĩ koronio. Ũkĩhana atĩa Kamau? Gũtirĩ na ũru Ndĩritũ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ okuo wega. Ndakora atĩ nĩ rũciũ ndĩyandĩkithie kũheo bataraitha. Ĩĩ. Ũthiĩ gwa cibũ wanyu nĩ Gakawa? Nĩ Gakanga. Gakanga. Ĩĩ. Ũthiĩ hau kana wĩre maitũ athiĩ. Nĩ Endarasha. Ĩĩ. Cibũ akoragwo Endarasha. Ĩĩ, wĩre maitũ. Kũngĩ gũkoragwo na sub chiefs. Wĩre maitũ athiĩ hau ĩ, eyandĩkithie nĩgetha aheo bataraitha. Mũrĩmaga kĩ kwanyu Ndĩritũ? Ndatigire kũrĩma. Mũtirĩmaga? Tũrĩmaga o gĩa kũrĩa. Waru, karati, minji, mboga. Na rĩu tũgakĩhanda mĩtĩ. Na mũndũ nĩ agũkĩiga mĩtikai ĩrĩa ya ng'ombe. Koguo mũrĩmaga o cianyu cia kũrĩa? Ti cia kwendia? Tondũ ũrĩmi nĩ watuĩkire wa tũhũ. Kĩrĩa ũratũmĩra cost of production na kwendia rĩ, broker nĩwe ugaga nĩkĩ ũkũrĩa na nĩkĩ ũtekũrĩa. Rĩu tũkĩ decide kũhandaga mĩtĩ. Rĩu hatirĩ. Mũrĩmaga mĩtĩ ya kwendia? Ĩyo ndĩkĩrĩ ya environment, ĩgũteithagia na ngũ. Ngũ. Rĩu koguo ndũgũraga ngũ. Na wenda gũgĩaka rĩu tawe ũgoka ngagĩkwenderia mĩtĩ. Boru. Na gũgĩkwenderia ĩkĩrĩte kĩmera kĩa mwaka. Aya, no mbeca. Koguo rĩu ithuĩ tũrĩme Nyandarua tũkĩmwendagĩria irio. Na inyuĩ mũrĩme mĩtĩ. Mũkarĩma inyuĩ na mũkarehe na inyuĩ No tũkagũra. kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, Riggy G e hau rĩ, mũrĩmi nĩ egwĩkĩra mbeca mũhuko. Rĩu tondũ nĩ auga ũguo rĩ, rĩu nĩ tũkũrĩma. Na tũheo bataraitha ya kũigana, tũtikaheo ya ithako, tũheo ta ũrĩa bataraitha ĩheaga andũ a mbembe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we haku eta Ndĩritũ, ũngĩenda bataraitha ĩigana atĩa yũke thaa ici kwanyu? Ta mĩhuko 100. Mĩhuko 100. Consider it Rĩu ngorwo ngĩmenya ũrĩa ngwĩka nayo. No ndigetie. Ndigetie na njoke heo mĩhuko 2. Tiga nganja. We urenda tiaigua ngiuga thimiti nĩ tondũ Ndĩrenda ndĩna kũheo distributorship, makagĩra Ĩ, ti kũrĩa. kwanyu, ti ya kwanyu ya kũrĩma we mwenyewe. Rĩu ta Urenda thimiti, Thaa ici. igua, fertilizer mĩhuko Ũrenda 100. kuga rĩu ndĩ gĩcagi, ndĩ mũciĩ kana ndĩ gũkũ? Wĩ mũciĩ. Gũkũ Gũkũ rĩu takĩrĩ Nairobi. gũkũ ũrarĩma handirwo ku gwĩkĩre. Anyway, Gũkũ ndirenda. Nĩ heo arĩa mararĩma. Tondũ hatirĩ bata wa rĩrĩ, heo ya tũhũ. No ndakwĩra, no heo ya distributorship, makandĩha kĩndũ kĩnini na nĩ ngatwara. Aca, ndũngĩheo wĩra wa kũ-distribute, wĩra ũcio ũkũrutwo nĩ KNTC. Ya. Koguo akorwo nĩ mwetereire mawĩra ma kũ-distribute, no, forget. No, ũtanathiĩ nĩ ngũkũria kĩũria kĩmwe. E-voucher menayo? Ĩĩ. Ĩho? Ĩho, ĩno. Wakorwo ndĩrĩ matikahute wĩra ũcio. Ĩho. Ĩho? Ĩho, ĩ. Ĩho, Ndĩritũ ĩno thirikari ĩbangire. Rĩu rĩ, we- Kwĩna airpad, rĩu ta maitũ rĩ, ena makĩria ma mĩaka kĩndũ 70 kana 80 rĩ, ageka atĩa nayo? Agũteithio nĩ cibũ? Ĩni. Sawa sawa. Ndanyita, Tũhe ndakena. ithagumia ĩ. Tũrokanĩra rũciũ. Na wĩna kĩũria Tũrokanĩra nditũ. rũciũ. O ta mũtugo. Ndingĩenda ũnihonji niĩ. Wĩna kĩũria. Etagwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ ngandĩka memoirs times with Kamau wa Kang'ethe. Ngandĩka ndeto icio. Thaburi 51 kamũhari ga 10 na 11. Thaburi 51 kamũhari ga 10 na 11 rauga, ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai, ĩkĩra roho mwerũ na mwathĩki thĩinĩ wakwa. Ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku kana ũthengie roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa. Gĩkuũ kĩa Mwathani, Thaburi 51, kamũhari ga 10 na 11. Ũmũthĩ njikarĩte wega mũno tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ energy transition, tũkaria ũhoro wa kũrĩa rũrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ ndonire mbathi, rĩu nĩ nyonete mbathi igĩrĩ iratũmĩra thitima. Ngona ĩmwe ĩrauma Thĩka ĩgoka, ĩngĩ ndamĩonire ĩkiuma Kĩrũngiĩ, nĩũĩ nĩkũ? Nĩ Westlands gũka ũguo. Ndĩramĩonire mabathi mathaka mũno na mandĩkĩtwo future kũrĩa tũrathiĩ. Ona ndĩrarĩ hakuhĩ kũiga gaceketa gakwa mwena-inĩ na niĩ haice mbathi ĩyo tondũ ndĩonire ta ĩrĩ na mwago. Twĩna mũthuri ti Francis Kahuha. Nĩ kahuha kana nĩ kahuha? Kahuha from njihũrwo ka PhD gũkũ University of Nairobi, na kũringana na ũrĩa ndĩrona wandirwo na ũhoro wĩgiĩ environment na ũhoro wĩgiĩ food security na opportunities kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Karibu sana, nĩ wega Asante. wĩtambũrũkie. Thengiũ mũno, na thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro. Nĩ ngatho na twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ. Njuge niĩ ngoragwo kũrĩ University ya Nairobi, nĩ hingo ndĩreka my PhD na thĩinĩ wa area of climate change, na tũkĩroraga maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera na ũrĩa global rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia. Ona igũrũ wa ũguo no tũgĩkaga, njĩkaga research na andũ metagwo USAID, United States Agency for International Development, nĩgetha tũkĩgeria kũrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Thank you. Thank you na karibu sana. Kwĩ ndũ warũgamaga na Kiambu? Ithurano icio irathirire ndĩrarũgamĩte gĩtĩ gĩa speaker of the county assembly ya Kiambu. Nĩ ũndũ mwega, maica marĩ mbere nĩ mega. Nĩguo, nĩguo. Karibu, karibu sana. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Eric Mariga. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Shukran. Ndona wĩ thĩinĩ wa development economics. Nĩ Karibu. ndacokia ngatho Toihũra na Royal Media Fraternity nĩ ũndũ wa gũtũ invite twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte. O toguo auga, njĩtagwo ndagĩtarĩ Eric Mariga, ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra, kana kĩrĩa tũngĩta development economics. Na ndagĩũka tũhote kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte nĩgetha tuone ũrĩa matũra maitũ gũkũ, mũno mũno gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, tũngĩhota gũsupport thirikari na tũhote gũkũria matũra maitũ, anake aitũ mone mawĩra. Ndacokia ngatho. Na nĩ ũkoragwo South Africa? Ĩĩ, na ngoragwo kũrĩa South Africa. South Africa na Kenya rĩ, nĩ a marĩ mbere? No njuge mĩaka 5 ĩhĩtũkĩte, Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra economy, na mũno mũno ũngĩrora mabara, ndaraca, ũthii wa na mbere na economy itũ kũringana na kĩndũ twĩtaga GDP kana ũtonga wa bũrũri, mwaka ũyũ kũratuĩka tũgũkũra na 5.1% kana gĩcunjĩ kĩa 5.1, kuga economy itũ nĩ ĩrakũra. Na ũngĩkĩrora kũrĩa South Africa, no tũrore mwena-inĩ wa manufacturing nĩ mahotete gũthiĩ na mbere, mwena-inĩ wa infrastructure. No na Kenya ũguo tũrathiĩ twĩ kĩndũ twĩtaga lower middle income country, South Africa ĩrĩ upper middle income country, no tũgĩthiĩ nĩ tũkũhota kũmakinyĩra. Tondũ thirikari itũ ĩtongoretio nĩ Dr. William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua mena mĩbango maharĩrĩirie, koguo no ngiuge mĩaka ĩno 5 ĩgũgĩũka maũndũ mangĩhota kũhingia maũndũ marĩa merĩire aikia kura, no tũhote kuona bũrũri witũ ũkĩgacĩra na ũgĩthiĩ na mbere. Thank you. No akĩigua ndĩkĩrĩ na andũ athomangu, nyendaga Kamau agaikara harĩa ndakahanyũke nĩguo akandĩka notes. Rĩu rĩ, Francis, ũkahutania na USAID na no ũgĩkaga maũndũ mangĩ, opportunities kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ ĩha, mĩeke ya mbeũ njĩthĩ? Ta rĩu tũraragia na Joan mũthenya ũngĩ, ngĩmwĩra ciana irarĩkia high school nĩ irahota nginya kũmenya thĩ ũrĩa ĩrathiĩ nginya gũkĩra ona andũ mekĩte computer science. Anga meciria mao anga nĩ marahiũha mũno. Ũkĩrora ũguo, na mũno mũno kũrĩa twerekeire ũhoro wĩgiĩ irio, ũhoro wĩgiĩ food security, kũrĩa tũraikara rĩ, mĩeke ĩha ũkĩrora na maitho ũgĩthomithia university? Thank you. Na njuge mĩeke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩrĩ kuo, no njuge nĩgetha ũhote kũnyita mĩeke ĩyo, no nginya nawe mwenyewe wambe ũkorwo wĩpositionĩte atĩ handũ mweke ũcio wona woka nĩ ũkũhota gũkũnyita. For example, no njuge literacy levels thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ithiĩte igĩthiaga ikĩongererekaga, ũgakoraga andũ nĩ mathomete biũ, na nĩ wega bũrũri andũ gũkorwo mathomete, no nĩ tũgeragia also kũgirĩrĩria ũndũ wĩtagwo brain drain, hĩndĩ ĩrĩa ũrakora atĩ andũ nĩ mathomire no maga opportunities icio. No nyende kuga kũringana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, kwĩna opportunities thĩinĩ wa technology, maũndũ megiĩ technological advancement. Nĩ gũkora maũndũ ta megiĩ artificial intelligence, nĩ gũkora atĩ andũ mathoma, tondũ kĩrĩa mũndũ agĩaga nakĩo nĩ knowledge, nĩ tũrabatara andũ gũkorwo makĩhota kũ apply knowledge ĩrĩa nĩgetha tũ avoid a situation ĩrĩa tũgũkorwo twĩna andũ metagwo educated fools. Ũgakora andũ aingĩ nĩ mathomire, no application ya knowledge ĩyo, which is wisdom, matihota kũmĩ apply. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ ekĩte computer science kana nĩ athomete ngirigaca, no wamũtũma mũgũnda akareme apply gĩthomo kĩu athomire, ũgakora Ndarahota ku apply. Koguo no njuge opportunity ciĩkuo mũno, especially thĩinĩ wa technology na social innovations, maũndũ megiĩ ũbumbũri wa maũndũ marĩa megemainie na society, tũciĩtaga social innovations. Koguo kwĩna opportunity, na ũndũ ũrĩa ũrabatarania harĩ andũ arĩa ethĩ nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra na kumĩra gũthiĩ, tugaga you make your hands dirty, nĩgetha ũhote gwĩka kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. No tũrathamire gwa icoka, tũrathiĩ harĩ ũhoro wa gũtũmĩra meciria. Ĩĩ, nĩguo rĩu tũratũmĩra meciria mũno. Na ũhoro wa mũthuri ti Eric ndagĩtarĩ, ingĩthiĩ thuru hanini, ndĩrakĩona nĩhutanagia na Africa Development Bank, Principle of Agility and Resilience Specialist. No rĩu rĩ, reke tũrore ũhoro wĩgiĩ development economics. Ũkĩrora na maitho ma rĩu, no athiĩ South Africa wĩ gũkũ na ngũmbu ndĩakĩrĩ brain drain, tondũ no igua nake mũthuri ti Francis akiuga atĩ andũ aitũ marathoma macoka magakũra. Tau nĩ njũĩ mũthuri ũmwe wa kũrĩa gwitũ Mũiga arutaga wĩra kwa NASA, no NASA ti ya ODM, nĩ ya gũtwara andũ kũrĩa kwa mweri. Nĩwe ũingataga roketi na agacicokia. Ũkĩrora rĩu gĩtarũ kĩa Africa, no igua rĩu andũ ta Elon Musk maroka kũrehe ũhoro wĩgiĩ Starlink internet, maũndũ macio no igua magĩthiĩ na mbere. Bill Gates tũkamona gũkũ, na gũtuĩka Africa ĩkũraga na mĩena ĩna, either ĩkũre kuma kwanyu kũrĩa South Africa, kana kuma gũkũ Kenya from the east, kana Nigeria, kana kuma kũrĩa Egypt. Well, Ethiopia tũtirĩ twamenya tũkũmĩiga wega, no tũkũmenya kũrĩa mawabici maingĩ makoragwo kuo. Africa nayo rĩ, ĩratuĩka by tũgĩthiĩ na mbere kwĩna ta vision ya 2063 twĩnayo, ĩhĩ tũkerwo aca, by 2050 tũgakorwo twĩna andũ 2 birioni. Ĩhĩ anga nĩ gũkũgĩa na matũra maingĩ ma kũhũra biacara gũtarĩ na boda. Ramaphosa nĩ erĩga gũkũ akauga anga akenya maikũrũke, ndiũ kana nĩ mambĩrĩirie gũikũrũka na kwĩna xenophobia. Visa free. Rĩu rĩ, ta geria gũtwĩra Africa nayo rĩ ĩrathiĩ kũ na mĩeke nayo ĩkũ? Okay, nĩ wega mũno, na no njuge nĩ ũria kĩũria kĩega mũno, tondũ tũrĩ gũkũ Africa, o either Africa icũĩro, Africa, West Africa, East Africa, na no tuge mũciĩ gwitũ nĩ Africa. Ona tũrĩ ona mũndũ aciarĩirwo Kenya kana Uganda kana Tanzania, ona ũrĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ Africa, wagĩrĩire kwĩigua ũrĩ mũ Africa. Koguo ona tũkĩrora maũndũ maya ma andũ magĩthiĩ mawĩra mwena wa Uganda, mũndũ agĩthiĩ kũrĩa DRC Congo kũrĩa mĩeke ĩroneka, no tuge tũrĩ Africa, tondũ o toguo wagweta Ndiritu Waihũra, African Union ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Ethiopia mena vision ĩno ĩretwo Agenda 2063. Marenda kũnyitithania mabũrũri ma Africa matuĩke kĩndũ kĩmwe. Koguo ona nginya gũkũ East African Community nĩ wĩiguaga kĩndũ gĩtagwo monetizing currency, atĩ ciringi yaku ũngĩenda kũmĩhũthĩra Uganda na borderless movement, no ũhote kuma gũkũ ũthiĩ Uganda, ũthiĩ Tanzania, tondũ tũrageria kũhingũra matũra. Na no njuge mabũrũri maingĩ twaheo wĩyathi mwaka wa 1960, no njuge 63 Kenya nĩtwakĩheirwo wĩyathi 63, no mabũrũri maingĩ ma Africa tondũ maheirwo wĩyathi kahinda-inĩ kau, no tuge we are around 50 years to 60 years old. Mabũrũri maingĩ na thirikari, na mũno mũno ngĩaria nginya mũno ũhoro wa Kenya, ũngĩrora harĩa tumĩte kuma 63 nginya 78, tondũ thirikari yakoretwo, twauma thirikari ya mũkoloni tũgĩũka thirikari ya mbere ya President Jomo Kenyatta, nĩ areire the foundation of growth in the country, kana kũgeria kũharĩrĩria rũciũ bũrũri wa Kenya ũkahana atĩa. Koguo investment cia gĩthomo, investment cia ngirigaca, na Nyayo agĩũka nginya kahinda ka 2002, na rĩu Gĩbakĩ nake aroka 2000 2002 gũkinya 2002, maũndũ ma free primary education, maũndũ ma ngirigaca, maũndũ ma financial institutions na maũndũ ma service sector. Ũngĩrora Kenya mũno, GDP itũ ĩnyitĩrĩirwo na maũndũ merĩ, kana ũtonga witũ wa bũrũri ũnyitĩrĩirwo nĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ngirigaca, ũndũ wa kerĩ nĩ services kana motungata. Ko angĩkorwo nĩ ũhoro wa mĩkawa, ũhoro wa insurance, ũhoro wa banking. Koguo no tuge bũrũri nĩ ũthiĩte ũgĩkũraga, tondũ rĩu nĩ ũrona nginya mĩeke mwena-inĩ wa insurance, mĩena-inĩ ya banking. No tuge bũrũri nĩ ũrathiĩ ũkũrĩte. Na ngũgũcokia thutha hanini o ta kĩũria gĩgũkũrĩrie Bwana Francis, rĩu twĩna technology, tũngĩhũthĩra atĩa technology ĩno gũcenjia maũndũ tofauti tofauti? Angĩkorwo nĩ ngirigaca, tũngĩhũthĩra atĩa nyamũ ici ciĩtagwo climate smart agriculture, atĩ wĩ nyũmba nĩ ũkũhota kũhũthĩra technology ũhote kuongerera ũrĩmi waku wĩ nyũmba, no ũhote kũhũthĩra technology yaku kũra nduka ciaku. He mũbango wakorwo wamemerekio harĩa TV nĩ ũretwo Ajira Digital. Ona thirikari yo yenyewe nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria ayuthi Makorwo nĩ marahũthĩra technology gwĩtwara hau mbere, tondũ maũndũ mathiĩte macenjetie. Nĩ tũraumire thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, na rĩu tũrĩ thirikari ĩno njerũ ya Kenya Kwanza, nĩ ĩrageria kwĩra ayuthi aitũ metũme ũhũthĩre technology. Na nĩ nyamũ ĩno, cabinet secretary wa ICT aretwo Eliud Owalo nĩ arageria kũhingũra nyamũ icio ciretwo free hotspots, nĩgetha o harĩa ũrĩ no ũhote ku access internet. Ũrĩ icagi-inĩ, wĩ Nyĩrĩ, wĩ Kiambu, wĩ Murang'a, nĩ ũkũhota kũhũthĩra technology kana internet iyo ĩrĩ ya bure, ũhote gwĩteithia, angĩkorwo nĩ mwena-inĩ wa ũrĩmi, angĩkorwo nĩ mwena wa industry, angĩkorwo nĩ kwendia nduka, no ngiuge maũndũ matiganĩte. Koguo mũno mũno na ngĩtiriha nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩhũthĩra atĩa technology harĩ maũndũ marĩa mothe ũreka? Angĩkorwo ũrĩ ngirigaca-inĩ, angĩkorwo nĩ nduka ũrendia, ũkũhũthĩra atĩa technology ĩno nĩgetha wĩongerere kĩndũ mũhuko? Thank you. Na njũĩ nĩ kũririkana he mũthuri Dr. Gachie tahetwo wĩra wa kũrora maũndũ megiĩ, ngwĩrĩka nĩ kũhĩtũkĩra United Nations Development Program, ũhoro wĩgiĩ mabengi matũrĩte maregeire kũrĩa airĩtu maikaraga metagwo tera harĩa tũkae. Tera. Makĩrwo icio nĩ igũthira, magatarĩire rĩu ũhoro wĩgiĩ technology. No gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ nginya currency, tũrerwo kwĩna mabũrũri already nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra matigũkorwo mena mbeca ici, tondũ magakira hau ũguo, makauga nĩ megũ print bilioni cigana ũna. No makauga atĩ economy ĩrakũra. Ngwĩciria atĩ maũndũ macio, ũhoro wĩgiĩ bitcoin na kĩndũ nĩ gũtwĩra nayo thĩ ĩrathiĩ atĩa, ũhoro ũcio ũragweta rĩu wa gũtũmĩra either Visa kana Mastercard kana kĩ, ũhoro wa kũhũra biacara. Na ningĩ nĩ njũĩ no mũkũndeithĩrĩrie kuga, tondũ mweri 15 November, I think 15th November, mũndũ wa bilioni 8 nĩrĩo aciarirwo mwaka mũthiru. Market ĩyo nayo rĩ, no ũingĩ atĩa kana tũkũtũmĩra thoko atĩa, na no gũtũteithia nao rĩrĩ rĩu, tondũ nao andũ nĩ makĩingĩha. Francis rĩ, andũ bilioni 5 rĩ, mekũrĩa kĩ rĩu? Nĩkĩo tũrona Bill Gates moka, tũkaigua ningĩ GMO nĩ iragwetwo. Andũ aya rĩ, mũndũ witũ nao rĩ, mekũrĩa kĩ? Kana hihi tũkuga ĩhĩ nĩ thoko wa ũingĩ kũmona, no tũtiramenya nao marĩrĩa kĩ. Wathiĩ ũhoro wĩgiĩ patent, tũtigũtinda tũkĩgweta makambuni macio, gwatuĩka atĩ irio nyingĩ citũ nĩ ciĩkĩirwo patents nĩ mabũrũri mangĩ, na tiga ũguo tũkenderio kĩndũ self destroying, koguo na gĩgathũkia tĩri. Maũndũ maya mothe nĩ mũratuĩria mwĩ university? Ĩĩ, nĩguo, thengiũ, na nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Njuge ũthuthuria no tuĩrie no ũrathiĩ na mbere, na tũkĩrora thĩinĩ wa bũrũri kana bũrũri ũgĩkũra, nĩ ũkuona atĩ kũrĩ na maũndũ mũndũ ekaga observation kana andũ makona maũndũ marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa matũra maitũ na maũndũ na kũrĩa tũikaraga. For example, ta rĩu ũngĩenda kũrora ũtonga wa bũrũri kana bũrũri ũgĩkũra ta witũ wa Kenya, tũroraga nyamũ ĩtagwo GDP, nĩ productivity ya bũrũri, goods and services iria produced nĩ bũrũri ũcio in a given year. Na nĩ ũgũkora rĩu thĩinĩ wa bũrũri ta Kenya atĩ tũkĩrora kĩndũ ta GDP nĩ ĩhotaga gũtũteithĩrĩria gũthima kana bũrũri nĩ ũrakũra kana nĩ ũracoka na thutha as a percentage. Nĩ ũgũcoka ũkarora nyamũ ĩngĩ twĩtaga quality of life. Nĩ ũkũrora andũ maica marĩa andũ maraikara rĩ mahana atĩa, na ona andũ mangĩkorwo marĩ aingĩ rĩ, maraikara maica mahana atĩa, andũ acio nĩ akenu. Ona kũrĩ nyamũ twĩtaga happiness index, Planet Happiness Index. Atĩ we andũ nĩ kana mena gĩkeno. Wĩna gĩkeno na atĩ ngiuga ndĩ mũkenya. Ĩĩ, wĩ mũkenya kana wĩ mũafrika, wĩna gĩkeno na wĩna surety atĩ ona rũciũ no ũgakorwo ũikarĩte wega, ĩtagwo happiness index. Na onayo no ĩhũthĩkaga gũthima, even though no ĩkĩrĩ question marks, even though tondũ mũno it is subjective, no nĩ tũkĩmĩhũthagĩra onayo gũgĩthima kana andũ nĩ aiganĩru na kana motungata marĩa thirikari ĩraheana rĩ nĩ marahota gũkinyĩra andũ wega. Na some of the indicators ingĩtũma wone andũ rĩngĩ ti akenu, andũ hĩndĩ ĩrĩa matarĩ akenu nĩ mainvolvaga na criminal activities. Ũgakoraga mareka crime tũciĩtaga victimless crimes, atĩ ũgakora thĩinĩ wa crime ĩyo yekwo hatirĩ na victim. Ona ũngĩthiĩ igoti nĩ crime against nĩ hena consent, nĩ mũiguithanĩirie ũguo mũreka atĩ mwĩke ũguo. Koguo ũgakora ĩyo crime nĩ victimless crimes, increase ya victimless crimes, kana ingĩ twĩtaga broken windows theory. Nĩ ũgũkora atĩ ndirica ĩmwe ĩbunjĩkĩte, mũkauga hatirĩ na thĩna. Koguo na icio ingĩ ingĩthiĩ na mbere na kũbunjwo, andũ makona tũciĩtaga broken windows theory. Rĩu thĩinĩ wa bũrũri, ngũcokia harĩa tuma, ũkĩrora atĩ thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri na kana bũrũri ũgĩkũra, maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga ta researchers nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga na tũkĩbumbũraga na tũkĩroraga nĩ mechanisms irĩkũ, okorwo nĩ andũ for example moka maingĩha thĩinĩ wa thĩ. Ũgakora thĩ nĩ ĩragĩa na kĩndũ twĩtaga stress, tondũ nĩ tugaga thĩ nĩ ĩrĩ limits. Okorwo nĩ resources iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ, ũgakora nĩ ciatuĩka nĩ ciagĩa na stress, tondũ okorwo nĩ maĩ, angĩkorwo maĩ mau marahũthĩrwo nĩ andũ 100 na rĩu nĩ guoka andũ 200 na quantity ya maĩ marĩa ndĩcenjetie, so how do we go about it? So as researchers nĩ tũgeragia go solve those problems na kana go come up with policy guidelines on how andũ mangĩhota ku extract resources sustainably, tondũ kũrĩ nyamũ twĩtaga sustainable development, kuga atĩ ũkũria ũrĩa tũreka thaa ici nĩ tũbatiĩ twĩke ũkũria ũrĩa ũgũtũteithia na ũteithie njerũ iria ingĩ irĩũka, atĩ onacio nĩ igakorwo na opportunity ya kũ-enjoy similar benefits iria tũra-enjoy kuma kũrĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Reka tũke rĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ gũkorwo ũkĩhutania na bengi, ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia harĩ kũrora nĩ gĩa thĩ, tondũ tukauga Africa nĩ wa target. Ona ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ũmemerekia, nĩ ũrakora ceceni imwe ikiuga nĩ gũkorwo igĩthama ithiĩ thĩinĩ wa online space, no mahota gũcererwo hanini thĩinĩ wa Africa, na megũcererwo thĩinĩ wa Africa tondũ wa internet penetration. Hihi nĩkĩo mangĩ mangĩ slow, no hihi magetangĩte kĩndũ ta mĩaka 10 thũgũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ atĩ tũgũkiuga atĩrĩrĩ, well, mbeũ njĩthĩ rĩ, to gũkũ wagweta anga Ajira, anga kĩ, tau twaragia na mwanake wakwa ira iyo akĩenda kũrĩha gakothi thĩinĩ wa a platform, rĩu ndũgũkĩbatara gakandi. Gakandi kau getagwo atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtarĩria. Well, without really the bank, but what do I really need? Virtual card, yeah. Ĩĩ, kaka nĩ Prepaid card. Ĩĩ, nĩ platforms irĩkũ ici andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ no hũre biacara thĩinĩ wa thĩ na thũkũme? So rĩu rĩu tũragiuaga ũhoro wa ĩrarĩ $19, $19 anja ĩno ĩroka $19, koguo conservative ndũmĩra kĩndũ 2500. Anjĩra ĩhĩ yetia 29 2900. Ndona hai kaĩ kũrathiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ dollar? No warĩha rĩ kũhĩtũkĩra credit card kana kandi icio nĩ gũtwĩra nĩ irĩkũ, ũka access kĩrĩa ũrenda, koguo agathoma kĩrĩa arenda akohĩga. Rĩu rĩ, ta tũtware economy ya mũhĩrĩga ũcio, tondũ maita maingĩ andũ no ta mararora maũndũ marĩa twĩkaga, no nayo thĩ rĩngĩ nĩ ĩthire. Ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, mabũrũri maingĩ twaigua na matirĩ na bata na macheki maya tũtindaga tũkĩandĩka, atĩ rĩu kũu nĩ maũndũ ma mambo zamani, matirĩ na ũhoro wa maũndũ macio. Angĩ magatũmĩra ũhoro wĩgiĩ Bitcoin, ũhoro wĩgiĩ Bitcoin, ũhoro wĩgiĩ cryptocurrency. Ta rĩu atĩ andũ arĩa mateithĩkire bũrũri wa Russia nĩ arĩa marĩ na crypto, tondũ no ti Russia but Ukraine, mbara nĩ yarwo nĩ wora kwanyu Ukraine, ndũrĩ na mbia ingĩ cia mabũrũri mangĩ, no ũngĩkorwo hihi wĩna ga crypto ka mũhĩrĩga mũna, no wathiaga mwena ũrĩa ũngĩ na ũkambĩrĩria maica maku. Tera nayo mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, thĩ nayo rĩ harĩ ũhoro ũyũ ĩha? Okay, nĩ Ndũkĩnjĩre development economics. Ĩ, nĩ. Ngwĩciria ndiumĩte nja wa ũhoro. Ĩ, ndumĩte. Nĩ watirĩ haha harĩa harĩ ho. Nguga atĩrĩrĩ, bwana Ndiritu Waihũra, ũndũ wa mbere nguga Kenya we are very fortunate, kana tũrĩ agunĩku mũno nĩ harĩa tũrĩ in African continent, tondũ in the East African coast nyamũ ĩno ĩtagwo fiber optic cable yambire gwĩkĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya, yathire mwena wa South Africa, ĩgĩcoka gwĩkĩrwo Kenya nĩgetha ĩhote kũingĩra mwena-inĩ wa East Africa. Koguo in a way kuma mwaka wa 2000 maũndũ ma technology nĩ mathiĩte mongererekete. Nĩ wagweta hau, tuge mĩaka ĩrarĩ ho 10 kana 15, ũrathiaga bengi ũkara raini, ũkandĩkĩrwo ceki, ũkahũthĩra mũthenya mũgima kũu, ũkerwo ceki yaku ndĩrĩ ĩrauma. No rĩu kĩndũ gĩothe ũrekĩra thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa these digital platforms kana virtual payments. Nĩ wagweta ũndũ ũngĩ very very important, atĩ he kothi ici cirĩ na gũkũ na mwena wa nja, kana wenda ku access services ũrabatara just a virtual card, nĩ gakandi. Nĩ gakandi karĩkũ? Tondũ rĩngĩ ndikwenda gũtũmĩra yakwa ya bengi. Ĩ, nĩ virtual payment card. Ũrĩa gwĩkĩte, kũrĩ kandi mĩthemba ĩrĩ, your physical card ta Visa card kana Mastercard ĩrĩa ũgĩkoragwo nayo ũkaheo nĩ bengi, wenda kũrĩha ũkarĩha nayo, ũgaswipe, kana POS wathiĩ kũrĩha supermarket wahota kũrĩha nayo. He nyamũ ĩno ĩtagwo virtual card, koguo kũgeria kũrehe in through cloud computing kana kũmĩiga rĩera-inĩ, atĩ no ũhũthĩre kandi ĩno kũrĩhĩra indo cirĩ na nja. Nĩ kandi kĩrĩa Ameta cloud computing. Cloud computing. Tuhũthĩre technology management information system, ũkahũthĩra technology ũrĩa ũgwĩka nĩ details ciaku ciothe cikoywo, no ũgakorwo na gakandi gaka gaku, atĩ ona ũrĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩ mwena ũrĩkũ ũriganĩirwo kĩndũ gĩaku, kĩndũ ũrabatara no password ũhote ku access services fulani. Wenda kũrĩhĩra e-course, wenda wona gakothi karagũkenia kara providewo nĩ International Labour Organization kana ITC kũrĩa Geneva, nĩ ũgũthiĩ ũkarora ũkona kothi ĩno ĩrenda dollar 30 kana 40 na certificate ĩno no ĩndeithie mũno, ngũhũthĩra kandi. Mara generate an e-certificate. Ya, an e-certificate. Ona ndũretha atĩ nĩ ũndũ wa gwetha wĩra, no nĩ ũramĩetha nĩ ũndũ wa Nĩ gũkũhingũra platforms, nĩ gũkũhingũra meciria na nĩ ũgũkorwo ũra collaborate na andũ marĩ China, andũ marĩ Russia, andũ marĩ Nigeria. Tene ũrakoraga o andũ arĩa mũra collaborate nao nĩ andũ marĩ within your country, no rĩu technology nĩ ĩhotete kũhingũra mabũrũri atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũra collaborate nginya professor waku nĩ egũkorwo arĩ mabũrũri ma nanja, mũga collaborate na gũgakorwo na e-learning. Na noho rĩu kuma e-learning haroka e-opportunities. Wagĩa gĩthomo gĩkĩ nakĩo no ũguo ũkũhota gũ tap into the opportunities. Ngĩũka kĩũria gĩa kerĩ, nĩ waririe ũhoro wa cryptocurrencies na blockchain technology. Mabũrũri fulani fulani, nginya gũkũ thĩinĩ wa Africa, nĩ maũndũ nĩ tũrageria kuma maũndũ ma traditional way of using money, atĩ ciringi ĩrĩa yaku kana 100 rĩaku kana 200 maku, wenda kũgũra kĩndũ ũkarĩha nakĩo kĩrĩ the hard currency kana mbeca ciaku ĩrĩa twĩtaga legal tender. Rĩu what is happening with cryptocurrency nĩ gũgakorwo na trading ya mbeca ici through the virtual spaces. No what is very important, tutanahota kũrehe maũndũ macio ũguo, no nginya tũkorwo tũra set up the right regulatory environment atĩ onawe waingĩra cryptocurrency mbeca ciaku citikorĩra. Koguo ona bengi nene ya gũkũ bũrũri ĩgwĩtwo Central Bank mena responsibility ya kũ-ensure atĩ nĩ mara set up the right regulatory environment, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩma kĩndũ gĩake gĩkorwo nĩ kĩrorĩra. Koguo I would say in the next 10 years maũndũ makorwo macenjetie mũno. Kĩũria gĩa tatũ, nĩ ũgwetirie ũhoro wa technology na ũmemerekia na moving away from the traditional media gũka the new online and electronic media. Nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aramemerekia in virtual spaces kana kũrĩa mũtambo-inĩ wa internet. No tuge both of them have their own advantages kana disadvantages. Traditional media nĩ ĩrakorwo ĩtĩkĩrĩkĩte mũno matũra-inĩ mamwe, tondũ nakuo gũkũ kwa online media rĩmwe nĩ gũkorwo na maũndũ metagwo fake news. No amemerekia arĩa marĩ gũkũ ta kwa Inoro kana Royal Media matanatambarũkia maũhoro nĩ mambaga gwĩka research ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo na arĩa marathiĩ mwena-inĩ wa online media nĩ magĩrĩire kũ-invest mũno na kĩndũ gĩtagwo background check kana kũrora ndeto iria ciraheanwo kũrĩa nĩ mũhũhũ kana nĩ ndeto iria cia ma. No tũkiuge ciothe igĩrĩ nĩ very very important, tondũ youth nayo ĩrĩ na access na internet nĩgetha gũkorwo tũratwara mabũrũri maitũ na mbere. Koguo tuge internet, ũhoro wĩgiĩ infrastructure. Nĩguo. Tũkoretwo tũgĩthoma gũkũ na no ngũmũtonyia twarĩkania harĩ ma professors tũkoragwo nao na marĩgĩtarĩ ta inyuĩ haha tũroraga thĩ ũrĩa arathiĩ na ũndũ ũmwe ũroka kwanyu onako tũrario nĩ no tũrĩkorwo na kwaria ũhoro wĩgiĩ food security, nĩ atĩ ona inyuĩ no nginya mo appreciate ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence, atĩ ũrĩa mũrathomithagia hihi ta semester ĩyo ĩrarĩ ho, rĩu maũndũ ningĩ nĩ magarũrũkire, atĩ rĩu ciana nĩ irahota nginya kũmenya atĩ igoka kũrĩ Dr. Francis atĩ ũgakũmenya this is the course outline through artificial intelligence kana open AI harĩ maũndũ macio kũrora. Rĩu maũndũ marĩ tũgwĩ position atĩa, tondũ rĩu ndĩrerwo atĩ rĩu atĩ nĩ kuohia atĩ he mũndũ ũcio nĩ ahotaga kuohia imera ĩ, tondũ nĩigua andũ makiuga ĩhĩ onakorwo nĩ Google rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthama mũrĩ thĩinĩ wa space ĩyo ĩhĩ kwarĩ na COVID university rĩ ng'ania thĩinĩ wa rũraya rĩ nĩyo ĩranyitanĩte na thibitarĩ na ĩgathondeka vaccine. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa space ĩno ya gĩthomo rĩ, mũgũtigĩrĩra atĩ na inyuĩ gũtũteithia na ithuĩ thĩ ndĩgagĩtũtiga na thutha, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ta twaria ũhoro wĩgiĩ GMO. GMO no wathiĩ haha Jomo Kenyatta University twĩna tissue culture, nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria. Some of cindano ĩmwe twathecagwo, ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ, ĩno ĩmwe twathecagwo ya COVID vaccine anga ĩkĩtwo ũtuĩria nĩ party imwe cia ngwĩciria nĩ university yanyu ya Nairobi nĩ yaheanĩte ũtuĩria mũna. Mũgũtuoheria atĩa thĩ inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa this space ũhoro wĩgiĩ knowledge economy tũtigatigwo nĩ thĩ? Ĩ. Thank you, na njuge atĩ nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ as long as nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria, tũtigũtigwo na thutha, na kĩrĩa gĩgũtũma twage gũtigwo na thutha nĩ atĩ twĩna thirikari ĩrahota gũtũ support na nĩ ĩra support the technology sector, ĩra invest mũno thĩinĩ wa technology nĩgetha andũ mahote ku access computing services na mahote ku access technology. Njuge Technology is one of the enabler of economic development. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrakũra kana ũrauma kuma is a developing country, technology nĩ ĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa bũrũri gũkũra, na nĩgetha ithuĩ tũtigatigwo na thutha, no nginya tũ tap into this technology. And one of the ways of doing it, for example, ta kũrĩa Rũraya, president wa Rũraya Joe Biden harĩ mũthenya arathire kũrĩa Michigan State, arathiĩ kĩganda gĩa semiconductors, na aroiga thĩinĩ wa Rũraya matigũcoka rĩngĩ kũ import semiconductors kuma China, tondũ matũrĩte maimportete kuma China. Na semiconductor nĩ ndũ? Nĩ Brenda ndaramenya. Tucemanagia nake bengi, nĩ nyendaga ndamwĩra ngũmũteithia mũno. Ĩĩ. Ona gũkũ Kenya ta rĩu Ta rĩu kũrĩa Kĩmathi matirathondeka? Kĩmathi. Ĩĩ, kwĩna he hingo mũtongoria wa bũrũri ũyũ ũrarĩ ho, Uhuru wa Kenyatta, erĩga kuo na akĩlaunch department ĩyo kana factory ĩyo ya semiconductors. Nĩ chips iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa gũthondeka maũndũ megaine na computer na technology. Koguo igathondekwo na ikendio Igathondekwo. kũrĩ makambuni marĩa maraassemble computers? Exactly. Okay. For example, ta rĩu ngari citũ nacio cia thitima, the computing system ya ngari ĩyo ihũthĩrĩte semiconductors icio. Ona ma TV ta ici twĩ nacio, digital TVs, wathiĩ components iria The smart ithondekete ones. Yes, ũgũkora nĩ semiconductors icio. So twĩ ta bũrũri, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkania na thĩ ũrĩa ĩrathiĩ, no nginya ona ithuĩ tũtacũkie makinya marĩa megemaine na ta rĩu ithuĩ twĩ bũrũri ũgĩkũra rĩ, in as much as try invest na research work, nĩ tũroraga mabũrũri marĩa makũrĩte. Ta rĩu ũngĩenda tũka emulate, nĩ ũgũthiĩ na nĩkĩo ũiguaga gũgĩkwo maũndũ ta metagwo benchmarking, tondũ andũ marenda gũthiĩ marore mone bũrũri ũyũ, tondũ ta South Korea nĩ technologically nĩ advanced rĩ, nĩ atĩa mekĩte na nĩ maũndũ marĩkũ marahũthĩra makahota gũtũma makinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Koguo njuge what is required of us nĩ andũ metĩkĩre kũgĩa na those skills, tondũ skills nacio nĩ iteithagĩrĩria mũno the know how ya kũhũthĩra okorwo nĩ computer ta ĩyo, artificial intelligence ta icio, ũkorwo wĩna that know how ĩyo nĩ kũhota gũtũteithĩrĩria mũno. Koguo learning institutions no nginya invest from an early age. Nĩ ũgũkora atĩ rĩu ta ciana, ũrakora mwana handũ hathiĩ agathake PE, ageke agathake mĩthako ĩngĩ twathakaga tũrĩ anini, aratinda na thimũ na agathoma maũndũ maingĩ mũno harĩ thimũ-inĩ ĩyo. Koguo investment in technology is one of the ways that ĩngĩtũteithia kũhota gũkorwo tũtegũtigwo na thutha ta bũrũri. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Mariga, by the way, Mariga, Mariga nĩ wa Nyĩrĩ? Nĩguo. Oh, okay. Nĩ thikagĩrĩria rĩtwa ngamenya mũndũ ũcio kũrĩa, mũndũ ũcio kũrĩa aumĩte. Gĩthomo nakĩo kĩrĩa tũrathomithia ciana citũ, ĩ tondũ rĩu maita maingĩ tũrarĩ na educators haha ira, ndĩmoragia atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ rĩ mũrahatĩria ciana citũ thoko na njĩra ĩni nĩguo matuĩke ũhoro wĩgiĩ environmental consciousness. Ndamana mwana wĩ China rĩ arathondekithio robot. Andũ acio rĩ, nĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa the global village kĩratũmagĩrwo hau, the e-commerce, maũndũ macio nĩ maroka, ũhoro wĩgiĩ atĩ virtual space, toguo tũroiga atĩ nĩ ũkũrĩha access Harvard. Ndore ndagĩtarĩ angata kũrĩ handũ atana ndanandeithia kũhĩa wega, ngatonya kandi-inĩ. Ona rĩngĩ no ũmwake ahe nyamũ ĩretwo nayo Chat GPT, ũraheana wĩra mwana agathiĩ ageka na ageka tu, na agakũnengera. Gĩthomo gitũ nakĩo rĩ, tondũ taguo gĩkoretwo wĩ South Africa, no gĩthomete, no mũrakĩaria collaboration, toguo ũroiga, nakĩo gĩthomo rĩ gĩgũkorwo gĩkĩhana atĩa nĩguo nakĩo gĩkorwo gĩkĩiga bũrũri ũyũ ndũgagĩtigwo na thutha? Nĩ wega mũno. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, the new curriculum ĩno ĩretwo CBC ĩrageragia kũrora maũndũ marĩkũ 844 yarĩ na mahĩtia kana nĩ ha tũngĩ improve nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria ciana citũ cigakĩona mawĩra rũciũ, kana mũndũ akahota kũrũmĩrĩra kĩheo gĩake, talent. Na no ngiuge nginya thirikari ĩno yoka, Dr. William Ruto na His Excellency Rigathi Gachagua, nĩ maraugire marafomire task force ya kũrora CBC nĩ ha tũngĩgeria kũ improve. Na hau nĩho ndĩritũ nguga atĩ nĩ marageria kuona nĩ ha tũngĩrehe maũndũ maya ma innovation thĩinĩ wa curriculum. He maũndũ maratigĩtwo CBC o ũrĩa ĩrarĩ mbere, no rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota kũrehe nĩgetha ciana citũ cigakorwo cirathoma kĩrĩa ciana ciria cirĩ na kũu nja cirathoma. Tondũ wa rĩrĩ, mĩaka 10 gũka kana 5, we are living in a borderless Kenya. Mwana ũrĩ China, mwana ũrĩ India, mwana ũrĩ Uganda, mwana ũrĩ Kenya. Magĩrĩire gũkorwo mena equal opportunities. No nginya tũharĩrie ciana citũ, angĩkorwo nĩ kothi ĩngĩhota gũteithia mwana, angĩkorwo nĩ maũndũ maya ma online learning, nĩgetha ahote kũhũthĩra hakiri ciake, ahote kuona kana no ahote kũruta mawĩra online na ahote kuonjorithia kũgĩa kĩndũ gĩake. Na oguo tũrageria gũ transit, he maũndũ maratigarĩte, na no tũkiuge he maũndũ mamwe ndienda kũhũthĩra old fashion, hena maũndũ mamwe curriculum marĩ ma tene, na nĩ maũndũ ĩgũkorwo continuous improvement, nĩgetha kothi iria cirakorwo cirĩ curriculum-inĩ itũ, angĩkorwo kothi imwe citirahota gũteithia ciana citũ, no cionwo kana nĩ cikũigwo kando, nĩgetha tũ keep tũkĩ-improvaga, tũkorwo na course cia technology, sciences, ũhoro wa vocational training na ndĩragwetete last week, nĩgetha ciana citũ cikĩrĩkia cukuru cigakorwo cirĩ cia kũgunĩka. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, na njũĩ tũgũkorwo tũgĩikaria tũgĩikĩria kũrĩ handũ nyona tũthiaga tũkahigũka, tondũ twaria ũhoro wa Vision 2063, ĩyo nĩ ya Africa, no tũgakorwo tũkiuga by 2050 andũ magakorwo marĩ 2 billion. No ndũnyũ no thoko ĩyo, tũgacoka tũkauga ĩhĩ twarĩ na Vision 2030, ndĩragwetagwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, o nĩ ĩragwetagwo rĩngĩ ũkaheo gĩtĩ gĩa gũkorwo wĩ chairman kana whatever, no mũndũ ũrĩa warũmbũĩtie mũno ũhoro wa Vision 2030 arĩ mũthuri ti Mwai wa Kibaki, hĩndĩ ĩno ya Dr. Gakũrũ. Thaa ici rĩ, ndirĩ ndaigua thirikari ĩno ĩkĩgweta mũno ũhoro wa Vision 2030. No mea 2030 yatigaria mĩaka 7. Tũgĩcoka nĩ ngũkũrorera ũhoro wĩgiĩ ta rĩu Dubai, kũrĩa mabangĩte kũrĩa magakorwo marĩ 2023 2033. They are talking about maũndũ very scientific, atĩ mĩaka 10 rĩ, tũgakorwo twĩkĩte maũndũ maya na maya na maya na maya. Tũgwĩka atĩa kwĩbanga ona ithuĩ, tondũ nanyu mũkĩrĩ o athomi? Ũhoro wa mbere, ta rĩu ndeto ici tũkwaragia cia food security, Kamau, no igua ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda bataraitha tondũ ndirĩ na gwa kũrĩma, tondũ harĩ bata wa kĩheo bataraitha ndirĩ na gwa kũrĩma, tondũ ndikoretwo ngĩrĩma. Aya mai matharĩ no igua ona nĩ atigire kũrĩma ũguo mũno, tondũ rĩrĩ no arĩmĩire broker. Haya, ĩhĩ nĩ ndaheo bataraitha, ndĩna maĩ. Nĩkĩ kĩbatiĩ gũka mbere ya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ muonete South Africa marahota gwĩka? Warora thĩinĩ wa Africa ũrĩa hana mũgĩka ũhoro wĩgiĩ USAID, why is it USAID hihi ĩgũka mũno thĩinĩ wa Africa, yae gũthiĩ kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ? Wakorwo nĩ ta Uganda matihũtaga tondũ mena mbura. Maũndũ maya mothe rĩ, tũgũteithĩrĩria atĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ mwĩthĩ nake nĩ agwĩka mĩeke ĩrĩa ĩngĩmũhe gĩa kũrĩa, the opportunities kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na ningĩ no kũ define mbeũ njĩthĩ nao nĩkĩ? Twambe tũikĩrie, twĩna ndagĩtarĩ mũthuri Francis kuma University ya Nairobi na ndagĩtarĩ mũthuri Eric Mariga kuma kũrĩa South Africa. Maũndũ macio, andũ ta kuma South Africa na University ya Nairobi matiĩtagwo oro ũguo, no metirwo thĩinĩ wa kĩmũrĩ. Tũikĩrie, tũgacokera kahinda hatarĩ haraya. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad from since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane. 15 50 by 100 bei 100,000 deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rũgambi rwakwa ithaa rĩndwo Fatuma hihinya star 811 star 447 hash. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩĩ tũgĩcokereria na hena ciũria cigana ũna ciamba kwandĩkwo haha. Ndiraume form 4 naweza taka ku link mambo na technology, give me the remedy. Kĩu mũkĩnyita hau. Ndĩrute habari yako and your group, tuko kwa mitambo sana. Ehe, thank you nĩ gũtũrehera ataramu ngũthi na ũthii wa na mbere matongoretio nĩ mũtaramu Francis Kahoha na Shadrack, ũcio nĩ Shadrack mũnene kuma Laikipia Ng'arua. 5G and semiconductors chips ni nini? Please tell Director Eric to give us his telephone number. Rĩu rĩ, icio ciũria rĩ, mũtige mũkĩmacokeria. Thank you. Reke njokererie na kwamba gũcoka thutha hanini tondũ ndereti itũ thĩinĩ wa ũmũthĩ ĩgĩmaini tũrarĩrĩria ũhoro wa gũkũra kwa bũrũri kana ũkũria wa bũrũri na opportunities iria ikuo thĩinĩ wa andũ aya ethĩ. Na o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere-inĩ kidogo atĩ bũrũri hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra nĩ kũrĩ indicators iria ikoragwo kuo na hĩndĩ ĩrĩa ũtegũkũra bado no kũrĩ indicators. For example nĩ ũkũrora ta poverty levels ũkona andũ nĩ mathĩnire na poverty levels nĩ one of the indicators ya kwaga gũkũra kana underdevelopment. Nĩ ũgũcoka ũrore ũndũ wĩgiĩ ta crime activities igathiĩ igũrũ. Andũ hĩndĩ ĩrĩa maga mawĩra magatuĩka idle na makaga handũ ha kwĩnyitĩrĩra makanjia kwĩ engage na maũndũ marĩa matarĩ na bata kana maũndũ ma gũtũcokia na thutha. Nĩ ũgũcoka ũrore maũndũ megiĩ ta health na mĩrimũ ũgakoraga atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩrathiĩ kũhũrana na mĩrimũ both emerging re-emerging diseases nĩ tondũ bũrũri ũcio ndũrakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na maũndũ megiĩ food security ta ũrĩa onaguo kũgwetete atĩ ũgakoraga bũrũri ndũrahota ona kwĩhũnia. Njuge andũ aya anini na ona ithuĩ tũragĩtara tũkĩrĩ o andũ anini nĩgetha mũndũ ahote gũ tap into these opportunities ũndũ ũrĩa wa mbere ũbatiĩ gwĩka mũno nĩ atĩ wambe ũinvest na gĩthomo gĩaku na mũciari nĩ oka hau nĩ aplayaga very big part thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana na nĩkĩo ta president ũrĩa warĩ kuo Moi wa Kibaki arehire universal free education, primary education na rĩu ona thirikari ĩno rĩkuo nĩ ũhoro wa free secondary education nĩgetha ciana ihote gũthoma tondũ the moment wathoma ũkorwo na gĩthomo kĩega nĩkĩo gĩgũkũhotithia gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa opportunities cioka nĩ ũrahota gũkinyĩra opportunities icio. My good friend haha ndagĩtarĩ Eric Mariga arĩ classmate wakwa in high school na Tũgĩthiĩte ũguo tũgĩtuĩkĩte arata na nona nĩrĩkĩtie kumagara, no twaikara thĩ tweyũria nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha na makinya maya tũrakinyũkia rĩ, nĩkĩ kĩratũteithĩrĩria, nĩ tuonaga nĩ kũ-invest thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ ona tũrĩ thukuru tũtiarĩ itherũ. Na njuge atĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mwana ekĩra kĩo na agĩe na gĩthomo, agĩe na course, agĩe na skills, application ya skills icio thĩinĩ wa kuona wĩra, na to nginya wandĩkwo wĩra mainstream atĩ wandĩkwo nĩ thirikari, ona we mwenyewe no ũhote kwĩanjĩrĩria kaũndũ gaku na gathereme. For example, nĩ ũkũigua ta nĩ ũkũnjũrĩtie wanjĩra nĩ ngoragwo thĩinĩ wa industry ya hospitality, na no kaũndũ kanini onako ndageria gwĩka, no kona nĩ karatherema tondũ wĩna skills na know how ya kũrun kaũndũ kau. Koguo mbeũ njĩthĩ Nĩ ũndũ wa hau rĩ, wagweta tũmaũndũ tũu ũreka rĩ, nĩ tũmaũndũ tũbataraga ũkorwo wĩho kana ũtũmagĩra technology kana ũtũranaga atĩa? Ta rĩu thĩinĩ wa kũrun an organization kana in industry, ona studio ta ĩno ya gũkũ, mwene gũkũ ona ndarĩ gũkũ, no twĩ haha na nĩ tũraruta wĩ na wĩra nĩ ũrarutĩka. Nĩ ũkũhũthĩra management information systems, for example, na ũhũthĩre management science, tondũ nĩ kũmanage andũ na kũhota kwĩra mũndũ, ũkadelegate, ũkamenya ũyũ gwĩka ũũ na ũyũ gwĩka ũũ, ũyũ gwĩka ũũ, na maũndũ mothe makahota gũkinyanĩra. Koguo ndũrabatara gũkorwo ũrĩ hau practically atĩ nĩgetha wĩke ũndũ ũcio. Na we ũkũbatara gũkorwo at a management level nĩguo ũkahota kũrora maũndũ marĩa the macro environment ya wĩra waku, nĩgetha ũkahota kũkinyithia na kũtwarithia na hau mbere. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Mariga, we no akĩona mũndũ akiuga we nĩ hĩndĩ arakĩrĩkirie form 4, warora rĩ, ciana citũ ithome kĩ? Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega, mwĩroreri akorwo akĩũria, na nguga Kenya tũĩkaine mũno na maũndũ metagwo human capital na startups, na nĩ ngũgeria gũtaũra na Gĩkũyũ. The founder wa Twitter nĩ arĩgĩte Kenya to marona gũkũ nĩkuo kwĩna maũndũ maya ma startups, na mũno mũno startups cia kĩrĩa cia maũndũ ma technology kana kwambĩrĩria wĩra kũhũthĩra thimũ ici citũ kũhota kũrehe solution cia maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũrĩkĩtie form 4, nĩ kothi irĩkũ ndingĩka ci related na maũndũ ma computer? Ũndũ wa mbere, maũndũ ma coding, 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 coding. No wĩke certificate yaku ya coding kana diploma, ũkahota gũkodi, na ĩno ndĩrabatara ona ũkorwo na degree, not just a certificate. Ũgakorwo ũgĩcode, ũgakorwo ũkĩnengera nyamũ ĩtagwo programming, atĩ no ngũnengere program, no ngwandĩkĩre program na ngahota kũmĩrun ĩkarehe solution fulani. Ngũgeria gũtaũra oro rĩngĩ nĩgetha mwĩroreri ahote gũkorwo nĩ aranyita kĩrĩa ndĩrauga. For example, nĩgetha irio cikinye thoko ya Marigiti, tuge kuma Kiambu, no hote come up na program, hote gũthondeka system atĩ mũndũ ũrĩa ũkũgĩra irio icio nĩ ngũhota o kwandĩka, kũhũra, ngũingĩra thimũ yakwa, nyingĩre mobile-inĩ, ĩhote kũnyitithania mũrĩmi na mwendia, ũgathiĩ ũhũthĩtie maũndũ. Hena maũndũ metagwo ma Linux, hena management information systems, kothi iria ndingĩka njĩke coding, no kothi na ici kothi ciothe no wambĩrĩrie na certificate, wĩke diploma, arabu nĩ ũgũkorwo ũkĩona cukuru ta Dedan Kimathi University na Jomo Kenyatta University makona maũndũ maya metagwo startups, magakorwo magĩteithĩrĩria arutwo at diploma level, even at degree level, nĩgetha makahota kũhũthĩra technology no gwĩtwara hau mbere. Koguo no nyende kũhe mwĩhoko mwĩroreri ũcio wakorwo akĩũria kĩũria kĩu. Form 4 leavers, mũrore mũno kothi cirarora maũndũ ma coding na kũhũthĩra technology gũthiĩ na hau mbere na kũrehe solution. Mũkarora nginya itũra-inĩ rĩanyu, nĩkĩ ndingĩka gũcenjia maũndũ ũrĩa mekagwo? Angĩkorwo nĩ thibitarĩ kũheo ndawa, he system ĩngĩhũthia atĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cancer kana tuberculosis, mũrimũ wa TB, mangĩhota ku access ndawa atĩ nĩgetha ndakarũge kothi yake kana dosi yake ya ndawa. Ũgakorwo ũgĩciria, koguo nĩ solution cia healthcare, ngirigaca, gĩthomo, ũkahũthĩra rĩu technology ĩyo, na ũkũhota gwĩka ũguo ũthomete kothi ĩno ya programming kana coding. Hena kiugo kĩrahũthĩrwo mũno gũkũ atĩ bũrũri ũgĩkũra. Andũ makĩenda kwaria, no rĩu rĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ng'aragu rĩ, nĩ ĩrĩ mĩeke ng'aragu, tondũ rĩu nĩ ngwĩragwo nĩ ũheanaga mĩatũ kana nĩ kũheana kana nĩ yaku. Rĩrĩa kũrerwo kwĩna ng'aragu rĩ, ng'aragu rĩ, nĩ opportunity ya gũthondeka indo kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Reke njuge ng'aragu ti kĩndũ kĩega, tondũ ng'aragu nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na andũ kũhũta kana kwaga irio cia kũigana, na ng'aragu nĩ yũkaga, nĩ kũrĩ dimensions cia ng'aragu, na nĩ ũgũkora kũrĩ na maũndũ marĩa magĩũkaga kana mĩrimũ ĩrĩa yũkaga kumania na ng'aragu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waga kũrĩa irio iria irio cia kũigana kana balanced diet, you learn the risk ya kũgĩa na malnutrition, and especially harĩ ciana. Nĩ ũgũkora atĩ ona thĩinĩ wa development ya mwana, even mentally, mwana ũcio ndarahota gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndaraheo irio cia kũigana kana ndararĩa irio iria ciagĩrĩire, a balanced diet. Kuga opportunities iria irĩ kuo thĩinĩ wa ng'aragu, one of the things the government is doing, na thirikari itũ nĩ ĩrageria mũno thĩinĩ wa kũhũrana na ng'aragu, na ta thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, nĩ ũraiguaga tũkĩaria ũhoro wa the Big Four, na food security was one of the Big Four agendas, atĩ bũrũri nĩ ũrabatara gũkorwo the food basket, bũrũri nĩ ũrahota kwĩhũnia andũ arĩa marĩ kuo na ũkagĩa na ona stock ya kwĩigĩra atĩ in future, tondũ wa maũndũ maya mokĩte maretwo climate change, kũngĩgĩa na climate shocks, bũrũri nĩ ũkũhota kwĩnyitĩrĩra, nĩ ũkũhota kũbidi andũ. Koguo opportunities iria irĩ kuo ta rĩu nĩgetha tũhote kũ bridge that gap ya scarcity, nĩ ũgũkora ta investment thĩinĩ wa maĩ nĩ ĩrabatarania mũno mũno mũno, na thirikari ĩno itũ nĩ ĩgeretie mũno na mĩtaratara ĩrĩ kuo. Ta rĩu project ici cia kurĩte ĩrĩa ya na kũrĩa Tanathi, project ĩrĩa Garana Kuraru nĩ ĩrageragia kũriũkio. Nĩ ũgũkora atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahũte na kũgĩe na ng'aragu mũno mũno nĩ kwaga maĩ, tondũ maĩ nĩ one of the prerequisites cia irio gũkũra. Na maĩ nĩ magaga in various forms. Ona nĩ ngũkoretwo ngĩtarĩria ndagĩtarĩ mũrata wakwa haha atĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga economic water scarcity, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaga infrastructure, kana ũgakorwo rĩngĩ ũikaraga hakuhĩ na ndemu no ndũrĩ na mĩbaibũ ya kũhota kũgucia maĩ mau, kana ona ndoo, kana ona mbombo ya kũhũra maĩ mau nĩgetha ũhote kũrĩma. Ĩyo tũmĩtaga economic water scarcity. Nĩ ũgũcoka ũgakora bũrũri rĩngĩ nĩ ũraface kĩndũ twĩtaga physical water scarcity. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri kana harĩa ũraikara, andũ maraikara magakorwo rĩngĩ hatirĩ na ndemu, hatirĩ na rũĩ rũratherera ho, na andũ acio magakorwo makĩhũta. Koguo njuge maĩ, investment thĩinĩ wa maĩ, na ona andũ aya nini na youth itũ na thirikari ĩgerie mũno gwĩkĩrĩrĩra maũndũ megiĩ investment thĩinĩ wa maĩ, tondũ wĩna maĩ nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũrĩ naguo. Reke tũke kĩũria kĩu, Kamau, nĩ mauma na mũndũ kuma kũrĩ wabici ya Deputy President ũhoro wa kũheanwo bataraitha, na kĩũria kĩmwe kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ waheo bataraitha, wĩna maĩ, wĩna maĩ kana ndũrĩ na maĩ? Rĩu harĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ, nĩguo gĩtugĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩa mbere gĩa kuonania ũhoro wĩgiĩ food security, nĩ tũtũmagĩra nga food sufficiency, harĩa atĩ ũrarĩa kĩrĩa tu wona. Maũndũ maya mũkĩmarora rĩ, the development economics, ũkĩrora rĩ, twagĩrĩire kwambĩrĩria ha? Nĩ bataraitha ĩ, nĩ maĩ, nĩ seeds, nĩ ndũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na ũndũ wa mbere nĩ kuga tũrĩ thirikari igĩrĩ, tũkorwo na thirikari national government na county government. No nginya thirikari ici igĩrĩ cikorwo nĩ cirarutithania wĩra, tondũ function imwe cia thirikari ta ũrĩmi, imwe they are devolved function, kana nĩ function cirĩ gũkũ thirikari-inĩ cia matũra, nayo national government ĩgathondeka policy cia ngirigaca. National government ĩtongoretio nĩ president na deputy president makĩrora maũndũ ma reforms, kũrehe bataraitha, gũteithĩrĩria mũrĩmi kũhĩtũkĩra policy mbalimbali. Nayo thirikari ĩno ici cia matũra no nginya cikorwo cikĩharĩrĩria mĩbango atĩ tũbeca, kĩgĩna kĩrĩa tũraheo nĩ thirikari, nĩ tũrenja ndemu nginya kũrĩa matũra-inĩ, nĩ tũrahota gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona thoko. Koguo thirikari ici igĩrĩ cikĩnyitithanio ĩ, nĩ cikũhota kũruta wĩra. Harĩa thĩna umagĩra, bwana Nderitu Waihũra, no ũheo bataraitha yaku kana ũheo nginya mbegũ ciaku. Tewe kaheanwo rũciũ. Ĩĩ, ndewe kaheo no rũciũ, no ũkorwo no ũkore ũrĩa ũraheo ndarĩ na maĩ. Nona bataraitha ĩyo rĩu no nginya eterere mbura nĩgetha ahote kũhanda. Koguo no nginya thirikari ici igĩrĩ cikorwo cikĩrutithania wĩra, thirikari ya nene nĩyo national government na thirikari ici cia matũra, county governments, cingĩkorwo cirarutithania wĩra wega, na ngwĩciria nĩguo nginya deputy president witũ arageria gũteithĩrĩria thirikari cikorwo cikĩrutithania wĩra, various county governments gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũkarora kũrĩa Murang'a, ũkarora Embu, ũkarora kũrĩa Laikipia, tũngĩhota gũteithĩrĩria atĩa ministry ya ngirigaca gũkorwo nĩ ĩraruta wĩra na thirikari cia matũra? Twahota kũrehe thirikari icio hamwe, maũndũ ma ng'aragu nĩ mathira bũrũri-inĩ witũ. Nderwo bataraitha ĩkaheanwo Friday, ti rũciũ. No nĩ njũĩ nĩ megwĩkĩra imenyithia cia gũkĩonania ũrĩa ĩgakorwo ĩkĩheanwo. Kaũndũ gaka tũkũgwetaga ka food security rĩ, twerirwo, well, kwĩrĩkanaga ngirigaca nĩ devolved, no warora rĩ, nĩ ta mbia ciatigirwo gũkĩrwo tuoyai ngirigaca. Tondu nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ wagĩtukana ta andũ a Kiambu rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrora devolution ya ngirigaca rĩ, nĩ ĩkĩtwo kũigana nĩguo atĩ nĩ ĩkũhota gũteithia mũrĩmi ũyũ wĩ thĩinĩ wa kaunti? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu, na njuge thirikari ĩrĩa ũreka ta rĩu thaa ici nĩ ĩrandĩkithia arĩmi, ũkaigua arĩmi nĩ marandĩkithio, na one of the things ndĩronire rĩu thirikari ona ĩreka nĩ ĩrakwĩra wandĩke wĩna mũgũnda wa kiwango kĩigana atĩa, nĩgetha ĩhote kũmenya, ĩkorwo na data ĩyo. Na one of the ways tũngĩhota gũsolve thĩna ũyũ wa food security, no nginya we identify the problem. Thĩinĩ wa research twĩkaga first twambaga kwĩyũria thĩna wĩha, nĩgetha ũhote gũchannel mbeca harĩa thĩna ũcio ũrĩ. Wa identify thĩna. Ĩ, wambe wa identify thĩna ũyũ, the root cause ya thĩna ũyũ, harĩa ũroima, nĩgetha ndũkae kuoya mbeca ũtware rĩngĩ kũndũ kũrĩa itabatiĩ gũtwarwo. Na njuge ta rĩu gũkũ tũrĩmaga maũrĩmi ma mĩthemba ĩrĩ. Nĩ tũkoragwo na subsistent farming, na nĩ ũgũkora kũrĩ na commercial farming, andũ mararĩma ngirigaca ĩrĩa commercialized, indo cia kwendia na cia ku-export na nja. Ta rĩu ũngĩrora kaunti-inĩ citũ, ta for example kaunti itũ ya Kiambu, nĩ ũgũkora atĩ mĩgũnda mĩingĩ thĩinĩ wa Kiambu ta ĩrĩa yarĩ na kahũa, that was arable land, mĩgũnda ĩngĩrĩmwo na ĩhote kũhe andũ irio, no ũgakora mĩgũnda ĩyo nĩ yarengangirwo ĩgĩtuĩka tũburoti. Rĩu ũgakora ona Buroti mũndũ ũyũ maguta maguta. Ĩ, mũndũ ũyũ ũrakora rĩu ĩngĩ ũrathiĩ kũhe bataraitha, ũgakora arĩ na broti ya 40 by 8, nĩyo ũraheo bataraitha rĩu. Koguo no nginya tũcoke thutha twĩyũrie atĩ arĩmi aya nĩkũ gũkũ kũrarĩmwo, na ithuĩ tũrĩ ta researchers nĩ tũhotaga kwĩra andũ thĩinĩ wa kũrĩa ũrarĩma, nĩ tuge nĩ ta gĩcigo fulani, nĩ irio irĩkũ ingĩ handũ kũu na ihote gũkũra na ciĩke wega. Na ningĩraga andũ, mũndũ ũrakwĩra 40 by 8 nĩ akũhenia. Ĩithiĩ ĩkoragwo ĩrĩ 50 by 100 na ĩgathimwo na rura rura ũguo, ona 50 by 100, na wakorwo nĩ kuota 100 by 100, either kwĩrĩ 120 kana 80. Niĩ nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ma, andũ matigakũhenagie. Wakorwo ta kuota ĩkoima mburoti mũgwa, ĩhĩ ĩka ĩkauma Ĩka. mburoti cia 1/8. Ũhoro wa rĩrĩ wa maburoti, ndĩrageragia kwĩyũria, Gĩthumo rĩ, nĩ maragayana mburoti ici maguta maguta ũũ ĩ Kisumu, Coast rĩ, rĩu tiga handũ haratinda hakĩanĩrĩrwo hetagwo anga Malindi, no wathiĩ mwena wa Kiwego kũu no mĩgũnda. Western nĩ maragaya mburoti mburoti. Northern, andũ ndĩronire mũndũ ũranagĩra mburoti atĩ Thamburu, guo Thamburu kwanyu Laikipia. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mekũhũta tondũ mena kĩũndũ gĩkĩ kĩa mburoti mburoti mburoti, na no igua iria irerwo iragaywo nĩ tũnyamũ tũu ũragweta, 60 nginya by 30, ũkĩũria 60 by 30 tiga ũigĩrĩre ihiga nĩkĩ kĩngĩ. Ũhoro wa mĩbango ĩrĩa twĩnayo rĩ, na gwatũranga mĩgũnda thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ rĩ, twerekeire kũhũta. Twerekeire kũhũta, na no njũrie thirikari itũ, na nĩ ngĩũĩ thirikari nĩ ĩraharĩria mĩbango ya gũteithĩrĩria maũndũ ma food security. Ngwĩciria harĩa mahĩtia mambire kuma nĩ maũndũ maya ma land consolidation gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kana nginya land policy, tondũ gũkora title nyingĩ gũkũ Mount Kenya region cikoragwo ciĩ individual titles, no wathiĩ kũrĩa Northern Kenya, wathiĩ kũrĩa Coastal Province, ũgakora it's a community land. Koguo kũrenganga mĩgũnda ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hinya mũno, no koguo gũkũ gwitũ, tondũ nĩ individual titles, na rĩu maburoka nĩ makĩonire haha nĩho hena kamweke ga gũthondeka mbeca. Ũgakora kũndũ ta gũkũ Juja Farm, ũgathiĩ na gũkũ nginya hakuhĩ matũra-inĩ ma Kamuru, ũgakora mĩgũnda yarĩ very productive, kũndũ athũngũ nginya marĩma nginya kahũa, ũgakora nĩ ĩrengangĩtwo. Na hau nĩ ndĩrona hena ũgwati, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo tũragũra irio citũ kuma Tanzania, nginya maembe, nginya nyanya, nginya ndania, twagĩrĩire gũkinya handũ na irũngũ na itũngũrũ cia ngwaci. Na itũngũrũ cia ngwacĩ, tukorwo na policy fulani thirikari-inĩ itũ, na nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrakĩharĩrĩria mĩbango ĩno, gũkorwo atĩ he mĩgũnda ũtangĩhota kũrengarenga, nĩgetha rũciũ ciana citũ citikaige gũkaga irio. Koguo no nginya tũ balance. Tuge no wega gũgĩkorwo na mburoti, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwetha hake ha gũikara, no nĩ tũgerie gũthama kana tũthiĩ tweherere mĩgũnda ya ũrĩmi, twake kũrĩa ũrĩmi ũtarĩ no na hinya mũingĩ, nĩgetha tũmenyerere andũ arĩa magoka rũciũ, ciana citũ cia rũciũ citikaige gũgakorwo na thĩna wa ng'aragu. Koguo mũno mũno nĩ land policy, na county government onacio cirĩ na responsibility ya gũkiuga mbere ya tũ-approve mwako fulani kana mbere ya twĩkĩte ũndũ fulani, tũgateithĩrĩria kana tũkarora tũtirarehe ndirũ haha mbere. Ũngĩrora waganu Wa ũici wa mĩgũnda na kũhenia nia ũhoro wĩgiĩ mburoti, maũndũ macio marekĩka Ũgĩkũyũ-inĩ, matirekĩka nja. Atĩ ũigua atĩ kwĩna andũ marendeirio mũgũnda Western, marahenio, ũgakora no ĩkorwo marendia, no ĩkorwo marahenia arĩa angĩ, no mabroka, no kĩ, harĩ maũndũ macio mothe. Ũkĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ tũrona ũguo nĩ ndagũra, ĩgakorwo ĩrĩ dead capital. Andũ aitũ mena ũgĩ makĩria wa kuga atĩrĩ, to mũgũnda tu, no mũgũnda ũyũ rĩ, no ũhũthĩke na kũ- na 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 kũrĩma, no ũyũ rĩ, no ũhũthĩke na kũ- na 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 kũrĩma. No ũkoraga either ũragũra nĩ ũndũ wa gũ-speculate, na hĩndĩ ĩyo na arĩ na kaburoti kau rĩ, ndarakũria gĩa kũrĩa. Nĩ tũbatiĩ kũgĩa na conversation ta Agĩkũyũ ũhoro wĩgiĩ kwenda mũgũnda na rĩngĩ ona ndũragũteithia. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, reke tuge conversation nĩ ĩbatiĩ gũkorwo kuo, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mende mũgũnda mũno nĩ ũndũ wa security. Nĩ ũrenda gũkorwo atĩ na security atĩ ũrainũka gwaku, na ona makĩria ya ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ ũrathiĩ kũhoya rĩngĩ ta mbeca bengi rĩ, wĩna security, tondũ one of the requirements hĩndĩ ũraheo credit evaluation ĩgĩkwo, wĩragwo tũhe collateral. Rĩu koguo ũgakora atĩ kwĩna appetite ya andũ kwenda gũkorwo wĩna title. Na mũrimũ ũyũ ũrĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ, na makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu, na twĩna mwĩhoko mũno na gavana witũ ũrĩa mwerũ, tondũ nĩ mũndũ wĩna ũtaũku wa maũndũ, atĩ ta rĩu thĩinĩ wa Kiambu, tondũ kũu nĩkuo ũhoro wa kwendia mĩgũnda na gwatũranga mĩgũnda, na ũgakoraga kwĩna double allocations, ũgakoraga andũ nĩ matunyirwo mbeca, na maũndũ megiĩ corruption thĩinĩ wa mĩgũnda. Ona ta rĩu he ngathĩti nguonaga ũmũthĩ atĩ nĩ gũgakorwo na mũngũrũrio andũ marorete Athi House nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka gũkũ matarĩ mega. Twĩna mwĩhoko na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo atĩ maũndũ mau nĩ megũkinya mũthia, na nĩ tũĩ atĩ ona gavana itũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ mena discussion ĩno, nĩ marona maũndũ marĩa andũ aitũ marahanĩkĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathũkũma mbeca ciakwa, ndathiĩ ndagũra mũgũnda, njoke njage rĩngĩ kũheo title, kana ngũre na mũgũnda ũcio nemwo nginya nĩ gwaka, tondũ ndutire mbeca rĩngĩ biacara-inĩ harĩa ndĩronaga income, ndathiĩ ndacikomia, ciĩtuĩka dead capital kana sunken fee kana sunken money. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratũma andũ makorwo magĩcoka na thutha, na nĩ tuge ona corruption ĩyo nayo no ĩcontribute thĩinĩ wa maũndũ ta macio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya thirikari, wendia na ũgũri wa indo cia thirikari, waiya mbeca, na nĩ ũrenda handũ ũgũthiĩ kũiga mbeca ici, ũkagũra mũgũnda, ũkarenganga, ũkathiĩ kanjia kuonjorithia kana gũthambia mbeca, maũndũ marĩa tũigua metagwo money laundering. Koguo no njuge atĩ thirikari ũndũ wa mbere ũrĩa ĩrageria nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo affordable housing, nĩgetha kũũ nĩ mũciĩ kana kũu na house ndĩgakorwo ĩrĩ a punishment or a Herculean task. Ũgakora atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ na rent to own, kana ũkorwo ũhote gũkorwo na nyũmba ũkũhota kũgũra na thogora wa thĩ kuma gwĩ thirikari. Koguo discussion ĩyo ĩrĩ ho, na ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ, andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ, nĩ tũbatiĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte macokanĩrĩre na matwĩre what is the way forward, tondũ tũtingĩgĩthiĩ na mbere na kuona gũgĩthũka na tũkire. Kaũndũ kau no njere kũigua woni waku atĩ waganu ũcio wothe na rĩu no kũratuĩkaga ona andũ arĩa marathĩnia andũ aitũ no makambuni, no marĩtwa mamwe, nĩ andũ moĩkaine, gũtirĩ taitũ, nĩ rĩera ũrendio. No ũgakora atĩ kũu nokuo rĩngĩ gwakoragwo kwendagio gwakũragio macani, gwakũragio kahũa, ũrathiĩ nginya kũndũ very interior kũrĩa kũrakũrio mboga na karati, rĩu nĩ mburoti maguta maguta kũrĩa kwanyu itinangĩtio, nginya kũrĩa aici a mahiũ mokaga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũbatiĩ kwĩra andũ aitũ. Economy rĩu nĩ yathamire hau, ũhoro wa atĩ mũgũnda, atĩ no ũkue nginya wĩ thibitarĩ, ndũrahotete kũrĩha kandi ya insurance, no wĩna mũgũnda ugaga wĩna wa mamirioni, na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkĩte development economics. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, tondũ he kĩndũ gĩtagwo liquidation, na nĩ ngũtarĩria. Ũngĩkorwo wĩ harĩa thibitarĩ na ũkorwo tuge kiuge he example ya Kenyatta National Hospital, na he bill ya thibitarĩ ĩrĩho, nĩ wagĩrĩire gũthiĩ undergo an operation nĩgetha ũhote gũ convert title ĩrĩa yaku, kana ũcenjie title ĩrĩa yaku ũmĩtue ciringi, no hakorwo he haritũ mũno, tondũ wa tuge operation wagĩrĩire gwĩka operation in 2 weeks. Ũngĩkorwo na mũgũri wa kũgũra mũgũnda ũrĩa waku kana kũ liquidate, gũcenjia title ĩrĩa yaku ĩtuĩke mbeca, no hakorwo he handũ haritũ mũno. Ũndũ wa kerĩ, nĩ woria kĩũria maũndũ maya ma gũkorwo andũ marahenio kana kwĩna makonimeni gũkũ matũũra-inĩ mwena-inĩ wa mĩgũnda. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wendete kwĩgũrĩra kĩndũ gĩake, na nĩ wega mũno, tondũ no nginya wĩtware hau mbere. No ũndũ wa kerĩ, wĩna responsibility ũgerie gwĩka ũthuthuria. Wona he kĩndũ ona kĩmemerekio Mĩtambo tofauti tofauti, onawe ĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence, kana ũgerie gwĩka ka research gaku, wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndagũra ĩ title ĩkauma rĩ? Tondũ rĩu ũrĩa andũ mekĩte, conmen nĩ mokĩte na njĩra njerũ cia kũhota kũhenia Kenya. Koguo nĩ wagĩrĩire kwĩyũria kĩũria, ũmenye ũrĩa nginya ũgathiĩ kũrĩa kwa Ministry of Lands kana kwa Land Registry, angĩkorwo nĩ Nyahururu, nĩ ũgwĩka search wone mũgũnda ũcio kana ũrĩ ho, nĩgetha ndũkaiye gũkagũra kĩndũ gĩtarĩ ho. Ũndũ wa kerĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire gũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria, nĩgetha ungumania ũyũ ũrathiĩ na mbere matũra-inĩ maitũ, andũ aya mahote kũnyitwo, manyitwo na maikio thĩinĩ, nĩgetha Kenya matigakorwo me matigakorwo magĩte mbeca ciao iria manogeire mũno na nĩ thithino wao ũrĩa makoretwo methete. Ĩĩ, thank you. 5G na semiconductors nĩ ndũ? Ĩĩ, thank you. Nĩ Ĩĩ, kĩũria kĩũria ti kĩũrĩtio nĩ gĩakwa. Mũndũ ũrĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, 5G. Ĩĩ, nĩ ũguo ngugĩte, semiconductors nĩ chips, they are components iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa gũthondeka mĩtambo ĩrĩa tũhũthagĩra ta thimũ, ngari, ma TV, na indo ciĩgiĩ communication. Rĩu the 5G, I think nĩ network. Nĩ ũkoraga kũrĩ na upgrades cia network. Ta rĩu twaumire 3G tũgĩthiĩ 4G, rĩu twĩ 5G ũguo. Na o ũrĩa network ĩrathiĩ ĩkĩ-improvaga kana connectivity ĩgakorwo ĩrĩ more strong na more effective. Ngwĩciria kĩũria kĩu mũndũ ũcio ekũrĩtie kĩgĩmainie na semiconductors, ekwendaga kũmenya ũhoro ũcio. Ĩ, nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ, na Dedan Kimathi University kwĩna that sector ya gũthondeka semiconductors. Na no wega nĩ ũndũ wa ciana iria iroria igathoma kĩ, nĩ wega ũtonye thĩinĩ wa website. Well, ta mateithio mere atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩrenda gũka, ndĩrenda gũthoma kothi ina rĩ, no hote gũtonya mĩtambo-inĩ kũmenya nĩ university ĩno ĩthomithagia kĩna na kĩna na kĩna, ngathoma atĩa na nĩkĩ gĩthomithagio. Ĩ, kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũrenda gũka University of Nairobi, ndakĩrĩ aragĩtwo no nĩ aragĩkire kĩgeranio rĩ, abatiĩ kũmenya atĩa? Ĩtwahũthĩre mĩtambo. Nĩ nĩguo no hũthĩre mĩtambo. Ũngĩingĩra kompiuta-inĩ yaku kana ona thimũ-inĩ yaku, thĩinĩ wa website, ũhote nĩ ũkũhota gũthiĩ thĩinĩ wa website ta ya university ta ya Nairobi, na ũgakĩrora departments iria ikoragwo kuo, na kĩrĩa interest yaku, ngoro yaku, kĩrĩa we ũrenda gũthoma. Na no wega ona ũkĩroraga ũkorwo na mũndũ ũragũteithĩrĩria kũrora, ndũgagĩthiĩ tu ũrore uge niĩ ndĩrenda gwĩka gĩkĩ, na rĩngĩ kĩrĩa kĩratũma wĩke ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ parents kana rĩtwa rĩrĩa rĩrahũthĩka hau, rĩngĩ nĩ something electromechanical engineering, no rĩngĩ ona ti ũndũ we ũĩ na ti ũndũ ona rĩngĩ wendete. No wega ũkorwo na mũndũ ũragũteithia kũhota kũrora atĩ kĩndũ gĩkĩ ndĩrathoma rĩ, ndarĩkia gũthoma nĩ gĩkandeithia na gĩkandeithia na njĩra ĩrĩkũ, na application ya ũndũ ũcio ĩgakorwo ĩhana atĩa. Koguo nĩ wega mũndũ aingĩre ma website-inĩ, ona ngathĩti-inĩ nĩ ũkuona kũrĩ rĩmwe institutions advertisaga ikera andũ ma apply course cia mũthemba ũyũ, na nĩ ũkũhota kũrora ona andũ arĩa successful mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, mathomete ki. Koguo ũkarora kũgeria maũndũ ta mau ũguo, nĩgetha ũkahota kũmenya ũkuoya raini atĩa, nĩgetha onawe ũhote gũkorwo ũgĩka kothi ĩrĩa ĩgũgũteithia. Harĩ mũndũ ũngĩreruta gũtonya bengi, ciana ici irarĩkirie kĩgeranio, abatiĩ gũthoma kĩ? Okay, ngwĩciria na ndingĩkĩenda kũkĩra mwĩroreri, he kothi ĩtagwo BS Statistics and Economics. Nĩ kothi ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno he mũndũ ũngĩenda gwĩka kothi cikonainie na maũndũ ma bengi. Koguo Statistics na Economics, no wĩke Bachelor of Commerce, no wĩke Bachelor of Banking. Ici nĩ kothi cingĩhota gũgũteithĩrĩria either kũingĩra banking kana nginya mena-inĩ ya insurance. He kothi nayo ĩtagwo Actuarial Science, ĩyo ĩroraga gũtaũra maũndũ-inĩ ma insurance, ũgakora no ũhote kuona mĩaka ta 5 kana 10 ũrĩa mabũrũri magũkorwo mahana. Koguo nĩ kothi tofauti tofauti cingĩhota gũgũteithia kũingĩra mĩena-inĩ ya banking kana mĩena-inĩ ya insurance, mĩena-inĩ ya commerce. Nĩ kothi njega mũno. And also these courses you can also pursue them either at diploma level kana degree level, nĩgetha gũgakorwo he andũ, gĩcunjĩ kĩa andũ maratigwo thutha, tondũ nginya kũringana na ũrĩa structure economy ĩhana, ti andũ othe mahotaga gũgĩkorwo makĩingĩra university. Koguo ona arĩa magũkĩingĩra diploma courses no wone wĩra kũrĩa ta kũrĩa Delaru, makoragwo makĩoya nyona some of them, they ask for diploma courses, nĩgetha ũkahota gwĩka maũndũ ma monetary, ũgathiĩ upgrade wĩkĩte degree, ũthiĩte masters nginya ũgakĩrĩkia PhD. Ĩni ndĩna Ndagĩtarĩ Francis Kahoha kuma University ya Nairobi, na ningĩ Ndagĩtarĩ Eric Mariga, Development Economics. Tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Mwana wa niumiie kwale na Life has dealt Mueni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Ngai nĩ mũbea. Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ũnengere thimũ yaku, ndĩrenda kuona video. No ningĩ ũrenda nĩkĩ? Tondũ ndĩreciria video ĩrĩa wĩnayo no nginya ĩkorwo nĩ ya maheni. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ gũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, nĩ mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ũngĩkorwo wĩna kiro nyingĩ nĩ ũndũ wa maguta mau, na rĩmwe nĩ mathĩagwo magatuĩka hormones, nĩ macũngagĩrĩria cancer cia ovary na uterine. No nĩ tũĩ mũno kaingĩ cancer tũtimenyaga mũno kũrĩa ciuma. Ndĩragweta maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩthema. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Tũgĩcokereria na nĩ ikereka ritũ rĩa mũthia. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩno ndagĩtarĩ kũraragia ũhoro wĩgiĩ Hustler Nation, Dynasty, biacara, kahũa. Nĩ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa radio twaragia kĩndũ gĩtagwo Startup Nation. Me mwena ũndũ itũ twakoragwo mwena kuga atĩ rĩu rĩ startup, kwambĩrĩria startup rĩ, nĩ nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, startup nĩ ndũ? Success rate ya biacara rĩ gũkũ rĩ ĩtuĩkaga atĩ no nginya twĩhe anga ta mĩaka ta 5. Haya, biacara nacio irio gũkũ ikerwo atĩrĩrĩ ikuaga ciakinya mĩaka 20. Atĩ no nginya tũkagĩa na macakaya atĩ rĩu ithe ũgetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka, no gũtirĩ atĩ biacara hihi ĩgakĩria mĩaka 20. Ta tũrehe hau. Nĩguo, thank you nĩ kĩũria kĩu, na njuge atĩ startups nĩ biacara. Hĩndĩ ũranjĩrĩria biacara nĩ kwanjĩrĩria, it is to start up. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga biacara nĩ ikoragwo cirĩ classified categories tofauti. Kũrĩ imwe twĩtaga micro, small and medium enterprises, kũrĩ iria twĩtaga SMEs, small and medium enterprises, igathiĩ ũguo ikĩnenehaga nginya corporations na multinational organizations. Na muno muno tuciclassify based on the number of employees. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩna biacara ũraruta na wĩna employee atano, ĩyo rĩu ĩthiaga category ĩtagwo MSME. Mangĩkinya, I think, 1 to 99 employees, nayo ĩgetwo SME. Mangĩthiĩ ũguo makĩingĩhaga, ĩgathiĩ ĩkĩnenehaga. Njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa weciria kwanjĩrĩria biacara, kana especially thĩinĩ wa economy ĩno itũ, nĩ ũkoraga kwĩna factors which are within your control, na kũrĩ ingĩ twĩtaga macroeconomic factors, nĩ factors ci outside your control. Koguo kũrĩ maũndũ ũbatiĩ wambe ũrore ũtananjĩrĩria, nĩgetha ũmenye kana biacara ĩno ũrenda gũthiĩ kwanjĩrĩria rĩ, nĩ gũ succeed, na ya succeed rĩ, nĩ ĩkũhota gwĩ sustain, na ĩgwĩ sustain nginya rĩ. No nginya ũkorwo wĩna that curve in mind, atĩ ngwanjĩrĩria haha na curve ĩyo ĩgũthiĩ ĩkũ assume what shape of the curve. Will it assume a normal curve? Tondũ no wanjĩrĩrie biacara yaku ĩhorokere, no ũkinye ũtuĩke mũndũ wa kũhinga. Ugire capital ke nĩ gũ sink capital. Ĩĩ, nĩ sunken fee, whereby ũngĩikia mbeca handũ ci sink na ndũkũhota gũcirikava. Ĩĩ, rĩu njuge entrepreneurship nĩ njega, na ta rĩu thĩinĩ wa economy itũ na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte, andũ no nginya metĩkĩre atĩ ona rĩrĩa mawĩra maya mao maobici matarĩ kuo, nĩ ũkũhota kwanjĩrĩria ũndũ waku no kũre. No kũrĩ na parameters iria tũgũkĩrora nĩgetha ũhote kwanjĩrĩria wĩra no kũre. Number one nĩ atĩ no nginya ũkorwo ũrĩ na the entrepreneurial skill. No nginya ũkorwo ũthomete kũrani biacara ĩno, tondũ thĩinĩ wa biacara nĩ ũgũgĩbatara gũkĩiga mathabu, nĩ ũkũbatara kũmenya mbeca, okorwo nĩ capital structure yaku ĩhana atĩa, ũkamenya mbeca ciaku nĩ irĩkũ ciĩhana, na okorwo nĩ kĩndũ ta working capital, ũkamenya kana ũrĩ nayo, nĩgetha biacara yaku ndĩkahote kũgwa. Research nĩ ĩkĩtwo thĩinĩ wa entrepreneurship, na gũgatuĩka atĩ biacara nyingĩ mũno nĩ igũaga itanakinya mĩaka 5, na nĩ ũhoro wa ma. No nĩ gũkĩrĩ itũmi iria itũmaga biacara icio igwe. Koguo ndũkone atĩ mũndũ nĩ aranjĩrĩria kwendia magũrũ ma ngari, kana nĩ aranjĩrĩirie kwendia animal feeds, nawe ũgathiĩ ũkaiga tayo na ndwambĩte gwĩka market study, ũgeka feasibility study, ũkamenya atĩ biacara ĩno wona ndamĩanjĩrĩria rĩ, what is the success rate. Ningĩ no nginya ũkĩambe ũrore market. Okorwo nĩ ta mboga ũrakũria rĩ, mboga ici ũkendia kũ? Tondũ ũkoraga ũyũ nĩ arakũria mboga, ũrĩa arĩ nacio, ũgĩcoka kũrora inyuothe nĩ mwa flood market, na thogora ũgathiĩ thĩ. Koguo ũgakora andũ aya matirateithĩka. Koguo no njuge startups na entrepreneurship nĩ biacara andũ makĩanjĩrĩria kana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaga na idea. Na entrepreneurship mũno nĩ tũrekomendaga idea ĩrĩa ũroka nayo ĩkorwo it is a new idea, it is an innovative, kana nĩ ũndũ onokorwo nĩ ũndũ wĩkagwo, kũrĩ ũndũ mũgeni ũrongerera thĩinĩ wa ũndũ ũcio, nĩgetha ũhote gũkorwo na kĩndũ twĩtaga competitive edge, atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcompete na biacara iria ingĩ in a different front. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũngĩrora Gĩkũyũ rĩ, thaa ici nĩ ũĩ biacara iria maigaga, either mũndũ akorwe na matatũ, butchery, hardware, nduka. Maita maingĩ nĩ ũkoraga wakorwo nĩ kũrĩma rĩ, ng'ania nĩ nĩ ahotaga gũtega tugaga nĩ ahotaga gũtega kĩmera na ũkambĩrĩria. Andũ aitũ rĩ, na andũ aitũ nĩ merutanagĩria na no marĩthondeka, kana ũkerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ ng'ania ena ng'ombe cia iria, kana kwĩrũ, ũririkana kwĩrũ? Kwĩrũ marĩithagia, makarĩithia nginya kwĩ marĩithie rungu rwa rĩrĩ. Maũndũ maya rĩ, nĩ atĩa Agĩkũyũ mekwambĩrĩria kũmenya rĩu maũndũ nĩ macenjia, ti ũrĩa kũrahana? Wakorwo ta ũhoro wa wa tũrangi wa mĩgũnda, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mburũka ya mũgũnda. Nĩ ngwĩtĩkania nawe, Ndĩritũ Waihũra. No ngiuge thĩ nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Angĩkorwo ũraigĩte wĩra waku wa hardware na mĩako, tuge mĩako hardware nĩ ciraingĩha, no nawe no nginya wĩcirie nĩ gabiacara kangĩ karĩkũ ndingĩruta nĩgetha ngorwo ndĩrehotithia. Angĩkorwo ndĩ mũrĩmi, ndataimaga kĩmera kĩa mboga, ngamenya ntuge mweri wa kana nĩ ngũrĩma tũboga, no rĩu kũringana na ũgarũrũku wa rĩera, ũgakora rĩu mbura ndĩraura ũrĩa ĩrauraga gatene. Mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩire gwĩciria, no njenjie kĩrĩa njĩkaga, njĩke kĩndũ kĩngĩ. Na hau nĩho ngũka, nĩ opportunity irĩkũ cirĩ, kana nĩ mĩeke ĩrĩa ĩrĩ ho, na mũno mũno ya Gĩkũyũ makorwo nĩ marehotithia. Ũndũ wa mbere, na ĩracoka o harĩa ha technology, nĩ atĩ ndingĩhũthĩra technology gũcenjia maica ma andũ. Koguo ũkona angĩkorwo nĩ nginya nĩ kambuni cia ICT ũngĩhingũra, ona onakorwo no cia kũhotithia arĩmi kũu icagi-inĩ, ũketenga ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe, ũkauga atĩrĩrĩ, no ndeithĩrĩrie arĩmi aya thĩinĩ wa cooperative na technology ya ICT kũmanyitithania na thoko. Koguo no nginya ũkorwo ũracenjia, no mũno mũno point ĩrĩa most important, na ngũcokera oro rĩngĩ, tũngĩhũthĩra atĩa technology nĩgetha tũkorwo tũreka mawĩra mangĩ, nĩgetha ĩkorwo waciarĩirwo kwanyu mũkĩrĩma mboga, ũgĩthomithio mũkĩrĩmaga mboga, ũrarĩkia ũracoka mũkĩrĩmaga mboga, no nginya ũkorwo ũgĩciria nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩrĩ kuo matũũra-inĩ mangĩ, na ndũgetigĩre kumagara. No umagare angĩkorwo ũrĩ kũrĩa Naikuru, ũkaumagara ũgathiĩ kũrĩa Kitale, ũkarora mĩeke ĩrĩkũ ĩrĩ kuo. He maũndũ metagwo cross border trade, kana biacara iria ciĩkĩkaga mĩhaka-inĩ ya mabũrũri. Ta rĩu thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingũra mĩhaka ya Kenya nĩgetha tũgakorwo tũrarutithania mawĩra na mabũrũri maya tũriganĩtie namo. Wathiĩ harĩa cross border trade, ũkamenya nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩngiuma Uganda kĩingĩre Kenya. Koguo nĩ wa graduate kuma harĩa kũrĩmaga tũboga twaku, no rĩu ũrona nĩ atĩa ndingĩhotithia kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ witũ, kana gũtwara indo imwe kũrĩa Uganda. Na in that way nĩ ũrehotithia, tondũ nĩ ũrahota kũgĩa ciringi yaku, na bũrũri witũ nĩ ũrahota gũtherema, tondũ bũrũri witũ nĩ ũragĩa kĩndũ gĩtagwo foreign exchange, na nginya kĩndũ ta igoti nĩ tũrahota gũtwara bũrũri witũ mbere. We ũkahota gũthomithia ciana ciaku, angĩkorwo ũracithomithagia nĩ ũkũhota gũcitwara nginya university, nĩ ũkũhota kũmakĩra. Koguo no nyende kũhe mwĩhoko mũroreri witũ wa show ĩno ya Kĩmũrĩ Kĩroko, ndũgetigĩre kwambĩrĩria ũndũ mũgeni. Angĩkorwo ũkona hardware, angĩkorwo nĩ ũrĩ nduka, nĩ butchery, na nĩ ũrona itemi maũndũ marathiĩ magarũrũkĩte, umagara, thiĩ matũũra mangĩ. Na ngiuga ũguo no ũthiĩ nginya diaspora, no ũthiĩ bũrũri ũngĩ. Tau kũrĩa tau no nĩ ũiguaga homesick gwĩ South Africa, nĩ ũiguaga nĩ ndĩrenda gũcoka nyũmba? Nĩ njiguaga homesick kwaria ma, na no ngiuge at least ũkorwo na Kenyan community. Wathiĩ kũrĩa Cape Town ũgũkora kwĩna community ya Kenyans, na mũgĩcemanagia. Wathiĩ Johannesburg ũgakora Kenya macemanagia makarĩa nyama, wakorwo kwĩna msiba kana wakorwo kaũhiki maraharĩrĩria, mũgacokanĩria meciria mamwe hamwe. Na mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩire kwĩra atĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũrĩ wiki, ũrĩ mũndũ kĩũmbe. Na ũngĩrora nginya, na nĩ ngũheana ngerekano ĩno, wathiĩ Nairobi gũkũ Moi Avenue na Tom Mboya, nĩ ũgũkora nduka nyingĩ cumarĩ nĩ macioete, mena ũhoti mahota kũnyitana. Mũgĩkũyũ nawe nĩ wagĩrĩire kuona ndingĩnyitana atĩa na mũrata wakwa, tũhote kuoyana ithuothe nĩgetha tũkũre hamwe. Ndũngĩkũra ũrĩ wiki. Koguo na wathiĩ nginya kũrĩa nja diaspora, ũkanyitana na Kenya wenzako, mũkona mĩeke ĩrĩkũ ĩrĩ ho, na mwahota kũgucia mũyuthi ũmwe mũkamũgucia. Ũguo nĩguo tũkũhota gũkũria bũrũri, na nĩguo tũkũhota gũkũria matũũra. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kau itanoka kũrĩ Francis rĩ, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ũthiaga ũkona haya aya nĩ Akenya thĩinĩ wa South Africa? Nĩ mĩeke ĩrĩkũ rĩu we ũkĩandĩkĩtwo nĩ bengi? Nĩ maũndũ marĩkũ biacara Agĩkũyũ marahũra kũrĩa South Africa? Tondũ nĩ ngũririkana Ramaphosa, president wa South Africa, rĩarĩ gũkũ nĩ agwĩtire kaũndũ ta kau atĩ nĩ akũhingũra mĩeke, anga Kenya anga ndũrabatara anga nginya visa, anga no kuga ũguo ũkahaica ndege. Nĩ mĩeke ĩrĩkũ ũrakorwo ũguo ũkauga hĩ mũgĩkũyũ nĩ atheremire gũkũ? Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũrathime mũno na maũndũ ma ũtungata kana services, kũheana service. Rĩu service nĩ ta irĩkũ kũu? Ũndũ wa mbere maũndũ-inĩ ma mĩkawa, nĩ ũgũkora Kenya me mĩena-inĩ ya mĩkawa marahota kũiga mĩkawa yao. Maũndũ maya ũiguaga ma Airbnb na tũmĩkawa tũnini, mũndũ nĩ aigaga cottage kamũkawa atĩ wenda kũhurũka handũ fulani, wenda kũrĩa nyama handũ fulani. Hospitality nĩ nyonaga hena ũritũ mũno, na nĩ nyonaga Kenya aingĩ magĩkorwo makĩingĩra hospitality mwena wa South Africa. Kuma mweri ũmwe January gũthiĩ kũrĩa South Africa ndũrabatara visa. Nĩ ũkũhota kuoya passport yaku ũgathiĩ harĩa airport, ũkaria na ũngĩkĩigua kwĩna mũrata waku wĩ kũrĩa South Africa, ũkamũria nĩ mĩeke ĩrĩkũ ndingĩkĩona. Of course ũgũthiĩ kũrĩa no nginya ũgĩkorwo na wenda kũruta wĩra no nginya wethe ka permit, no ũkorwo nĩ ũrehotithia nĩ gũtwara economy ya bũrũri ũcio mbere, nĩ magũkũhota gũgũteithia kũgĩa maratathi macio. Ũndũ wa bata mũno nĩ gũkorwo nĩ ũreka kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ ũrarũmĩrĩra mawatho ma bũrũri ũcio, tondũ waga kũrũmĩrĩra mawatho ma bũrũri ũcio nĩrĩo ũkoraga Akenya amwe makĩingĩria maũndũ matagĩrĩire. Ũkona Mũkenya nĩ anyitirwo tondũ either nĩ areragia ndawa cia kũrebia, either nĩ aingĩrĩtie ũici wa ngari. Wĩyethere kĩndũ gĩaku na thithino yaku, Ngai nĩ agũkũrathima. Ĩgũikũrũka nĩ mbeca cigana tigiti? Tuge kuma ngiri Return ticket. Tigiti nĩ ũgĩte goro hanini nĩ ũndũ tondũ ũroragwo na dollar, no tukiuge ngiri ta 70, na nĩyo nĩ Kenya Airways, na ũngĩgĩthiĩ na ici citarĩ cia goro mũno ta Ethiopia na Rwanda Air no wone kuma ngiri 60. Nĩ ũgũkorwo na return ticket, ũgakorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũkarora gĩbarũa gĩaku, na wanina thikũ ciaku 90, tondũ twaheirwo thikũ 90 gũthiĩ kũrĩa South Africa, ũgakorwo nĩ ũracoka. Na thikũ icio 90 wathiĩ wacerera mũndũ, ndũgaikare nyũmba, We wĩyũrie, wĩrore, rora mĩeke nĩ mĩeke ĩrĩkũ ndingĩona, ndingĩka haha, ndingĩonjorithia, nĩ indo irĩkũ ndingĩrehe kuma South Africa ndehe Kenya. Koguo no tũteithĩke tũrĩ mabũrũri mothe merĩ. Tũtware indo Botswana ndĩrera gwaka kwĩna arutani aingĩ mũno mekuo. Nĩguo, arutani na nginya manaces nĩ makoragwo kuo. Nginya kũrĩa Mozambique nĩ ũkoraga kwĩna arutani, tondũ education system ya Kenya nĩ ĩkoragwo ĩtambũrũkĩte, ĩtambũrĩtwo mũno kũrĩa nja. Arimũ a gĩthũngũ, tondũ kũrĩa ta Mozambique nĩ ũrona maragia Portuguese, marabatara arimũ a gĩthũngũ. Wathiĩ Botswana, arimũ a sciences a Kenya arĩa mathomithagia sciences nĩ makoragwo metĩkĩrĩte mũno, na nginya mĩena-inĩ ya medical field ũgakora kwĩna nurses, kwĩna biotechnologists, andũ arĩa meka radiographers, mũno mũno maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma warimũ. Kahũra ta njĩra atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria atĩ biacara Kenya nĩ kũritũ mũno, gũkoragwo gwĩ kũritũ. Tau hena mũndũ aragia nake aranjĩraga arathiĩte kũrĩa Rũirũ gwa kanjũ gwetha license, arakora nĩ warĩha, ũrarĩha kĩndũ anga 9,900 maigana ũna, no ũgacoka ũkerwo no nginya ũthiĩ wone mũnene na hau ũmũtwarĩre ngiri, na kwaga ũguo permit ndũkũheo. Ĩĩ nĩguo, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau marahanĩka, nĩgetha andũ makahota kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mangĩka nĩgetha mahote kweheria maũndũ mau maramacokia na thutha. Nĩguo, ũhoro wa kũruta biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mũritũ, tondũ ũngĩrora ta rĩu cost ya power, okorwo nĩ maũndũ megiĩ thitima, ũngĩthiĩ ta manufacturing industry ya manufacturing, wĩcirie nĩ ũgũthiĩ kũiga rĩngĩ kĩganda gĩa gwĩka ũndũ, nĩ ũgũkora thitima nĩ ĩgũgũtwarithia na thutha mũno, tondũ thitima ĩna goro mũno. Okorwo nĩ maũndũ ta ma licenses, nĩ ũrakora atĩ nĩ ũkũrĩhio license nyingĩ, category tofauti. Okorwo industry ta hospitality, nĩ ũgwĩtio tourism license, wĩtio business license, wĩtio cia medical, wĩtio license nyingĩ handũ hamwe, ũgakorwo ũndũ ũcio naguo nĩ ũrarĩa into your profits. No njuge thirikari cia matũra nĩ igeretie, na ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu, county government ya Kiambu nĩ njĩrĩgĩte kũigua ĩkiuga nĩ gũka na license ĩmwe, ũkaheagwo license ĩmwe thĩinĩ wa biacara yaku nĩgetha ũkahota kũhũra biacara. Ũndũ ũrĩa thirikari cia matũra ibatiĩ gwĩka nĩ kũinambo biacara ici nini, SMEs na MSMEs, cimainambo na kũmahe a conducive environment ya kũhota kũhũra biacara, na marĩkia gwĩka ũguo andũ aitũ nĩ megũtherema na biacara nĩgetha itige kũgwa. Ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ mabengi, namo nĩ mabatiĩ moke mahote gũteithĩrĩria biacara ici nini, even though no hagĩkoragwo harĩ haritũ, tondũ mekũmetia security na mametie maũndũ mangĩ na mangĩ, koguo ũgakora Interest ũndũ ũcio thaa ici ĩ 13. 13% nĩ ũkuona rĩu mũndũ gũthiĩ gũkomba mbeca ta icio ũgakora nĩ mbeca cina goro mũno, cost of credit igakorwo nayo ĩrĩ igũrũ mũno. No thirikari nayo nĩ ĩgeretie gũka na kĩndũ gĩtagwo deregulation. Deregulation nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ireheria trade barriers, na nĩkĩo ũgũkora atĩ andũ nĩ mekuma bũrũri ũyũ magathiĩ Uganda, magathiĩ Rwanda, makarehe, makahota kũhũra biacara nĩ ũndũ wa deregulation, na ũgakorwo those restrictive trade barriers iria itũmaga biacara yage kũhũrĩka igakorwo ikĩeherio. Rĩu rĩ, nĩguo tiri ũhoro wa thitima, koguo inyuĩ wabici ĩyo ndĩrerwo ĩ kũu Rũirũ, mũkĩrore kanjũ wathiĩ nĩ kũndũ guothe andũ marathiĩ na kũgĩa na ndatigĩte ũhoro wĩgiĩ anga ũngania wa magoti warĩ smart, twatũmagĩra ũhoro wĩgiĩ technology. Ĩĩ nĩguo. Na rĩu ũhoro wĩgiĩ license, anga atĩ no nginya ũthiĩ wabici ya kanjũ physically, no wathiĩ kuo ũcoke ũrĩhe na pay bill. Ndarigwo kaĩ gũtarĩ njĩra andũ mangĩhũthagĩra thimũ, ũkaheo license yo harĩa ũrĩ. Gwĩciria macio nĩ maũndũ mabatiĩ kũrora. No ũhoro wĩgiĩ thitima rĩ, tondũ maũndũ maya mothe kũratuĩka atĩ ũngĩenda gũtherema, ehera ũndũ wothe ũrarĩhĩra thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũre biũ na magũrũ, kana either wethe solar. Ta rĩu rĩ, token cia 2,000, ndiũĩ ũrĩhaga cigana mũkawa-inĩ kũrĩa gwaku. Wagũra token ya 2,000 rĩ, token amount ĩrĩa ũraheo nĩ ngiri nĩ ciringi 958, kũraheo nuthu. Nĩ nuthu. Ndĩkinyĩte nuthu. Hĩndĩ ĩyo ũkaheo units 7608. VAT, harĩ iria 2,000 rĩ, ũkahũrwo ciringi 240. Fuel energy charge 541. Ici nĩ andũ mokire magĩkĩra generator gũkũ itũraga itherũkaga gũkũ, 541 shillings. Forex change 157.62, icio nĩ ciringi. EPR, hena charge ĩ hau, 2.28. WRA ndiũĩ nĩ ndũĩ, 08, 0.87. REP 47.92. Inflation adjustment 50.37. Rĩu ta njĩra atĩ thitima ta ĩno rĩ, ũngĩthondeka biacara atĩ ĩ tondũ ũrĩ ho? Ĩĩ nĩguo. Ĩ. Ĩĩ, nĩ haritũ na nĩkĩo ũkuona atĩ nginya makambuni ma nanja marĩa mangĩenda gũka kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ maratwara investment icio mabũrũri mangĩ. For example, nĩ ũkuona atĩ kĩganda kĩrendete gũka gũceta production yakĩo gũkũ, na nĩcio twĩtaga foreign direct investments, nĩ gĩgũthiĩ bũrũri ta Ethiopia kana Egypt, tondũ cost ya power kũu ĩrĩ thĩ. Na njuge na nĩkĩo ũrona ona thirikari itũ nĩ tũrageria gũ transition nĩgetha tũthiĩ kũrĩ renewable energy, tondũ renewable energy nĩ cheap. Ta rũhuho, for example, rũhuho nĩ rwa Ngai na gũtirĩ hingo tũrĩrĩhio rũhuho. Koguo twahota kũ-invest thĩinĩ wa wind turbines na maũndũ megiĩ renewable energy, nĩ tũkũhota kũrehe cost ya production thĩ, na nĩgetha okorwo nĩ ta thitima ta ĩno ĩhote gũcoka na thĩ na nĩgetha biacara ĩhote kũrutĩka. Nderwo Ken wa kũraya tondũ nĩ angomborithagia mbarathi, koguo ndiendaga gũikara haha ndiendaga kũiya mathaa make. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arahete tararĩ hũnu wega. Rĩu rĩ, ta njate ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ gũtiriha rĩ, andũ aitũ megwĩka atĩ? Tondũ tarĩu wakorwo nĩ ũrĩhutania na thitima, ti raithi gũthondeka baida, tondũ nona magoti atĩ rĩu magoti mahutĩtie thĩ wa nginya nuthu. Wakorwo nĩ ta 500, ũkũheo thitima ya kĩndũ 200 marĩ kĩndũ 40. Andũ aitũ ũngĩmera atĩa, mbeũ njĩthĩ? Tondũ ũrĩa ndĩraigua mbeũ njĩthĩ mareka, marorĩra maũndũ physical, makenda gũthiĩ. Rĩu hena kaũndũ kamwe ndĩronire anake mareka, magathiĩ Amazon ĩ haha, magacoka magetha other platforms irendia. Rĩu makaruta indo, makarora thogora haha, magoka makendia haha o thimũ-inĩ, computer, makendia haha na makendia harĩa, magathondeka indo ndanathiĩ kũgũra, we no gũthemia athamia. Ũngĩ iguithia mbeũ njĩthĩ atĩa kũũrĩra maũndũ maya ma tuguaga gweta thitima, maĩ na kĩ, Brick and mortar. Mathiĩ thĩinĩ wa virtual space nĩguo mathondeke mbeca? Tũgĩthiĩ gũtĩria. No, okay, nĩ wega mũno. No ngiuge wĩna thimũ yaku smartphone, nĩ ũkũhota ku access various platforms, ũkona kĩndũ gĩtagwo online trading, ũgathiĩ virtual spaces. Na thirikari nĩ gĩkĩagĩrĩire kũ regulate nĩgetha gũtigagĩkorwo he andũ makũkorwo makĩ take advantage ya andũ arĩa kaga kũhenia andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ gũkuoya thimũ yaku ga smartphone, ũkona which commodity can I be able to trade globally, kana even within the country, even locally gũkũ. Ĩ wĩna thimũ yaku, ĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ market space handũ hetagwo Facebook. Na nĩkĩo ndĩrenda nginya kũrehe discussion nginya haha mũciĩ, wĩ hau gĩcagi, no mũndũ no akorwo arendia generator yake kana nĩ arendia panel ciake cia solar. Nĩ ũkũhota gwĩkĩra mbica ĩyo harĩa market space-inĩ ĩtagwo market space, nĩ thoko ĩretwo market space, na ĩkoya ka radius ka hau ũrĩ. Marketplace. Ĩ, marketplace yoya ka radius ka harĩa ũraikara itũra rĩu, ũgakorwo no wendie generator ĩyo itũra rĩu rĩngĩ kana solar panel itũra rĩu rĩngĩ. Na wambia kũgĩa ujuzi kana ũmenyi wa maũndũ maya, rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ nginya wĩke global trading. Ũkaingĩra rĩu online spaces, ũkarora nĩ commodity irĩkũ cirendio. He kũndũ nginya mendagia some mineral commodities, cirakorwo cirendio na ingĩ cigacokio. Na arabu thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa ĩtagwo atĩa, Pesapal, ũgakorwo tũbeca taguo nĩtũraingĩra akaunti-inĩ. Koguo no nginya ũkorwo ũkĩgarũra meciria maku, ũkona technology ĩno ndingĩmĩhũthĩra atĩa, na ndũrabatara gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Hau nĩ ndũrabatara capital. Ndũrabatara Ũrabatara capital. o computer yaku, thimũ. O thimũ tu. Na no njĩre mwĩroreri, ona ndagĩka ĩno thiĩ marketplace Facebook, wone nĩ andũ aigana marendia indo. Twĩrĩga gũthiĩ na mũthuri ũgwĩtwo mũnene handũ na gũkũ matũra ma Mũthinga, he indo endaga kũgũra cia mũkawa, na acionire through marketplace. Koguo no njuge ndũrabatara gũtarwo nĩ mũndũ, ũrabatara o your internet and your mobile phone, na wakahota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Nĩguo tũtĩre koguo wanjĩra payment gateway no tũmĩre Pesapal, kwĩna Visa, kwĩna Visa na maũndũ ma World Remit, mbeca cikoragwo kũingĩra direct thimũ-inĩ yaku. Koguo wendia kĩndũ fulani, ona ndũreterera gĩikio account, kĩraikio thimũ-inĩ yaku. Thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ. Okay. Wendia kĩndũ na nja no kĩingĩra thimũ-inĩ. Na ndinanyotoka nĩ inyuĩ. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ Eric Mariga, development economics. Na rĩu koguo Ken wakora no endie mbarathi South Africa kũhĩtũkĩra marketplace. Nĩguo. Okay. Ndagĩtarĩ Francis, tũgĩtiria. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Na njuge tũgĩtiriha nĩ atĩ njĩre andũ kwĩna mwĩhoko na andũ matibatiĩ gũkua ngoro. Na ona rĩrĩa Ngai ambire thĩ, atwĩrire mũthiĩ na mũtuĩke productive, you be fruitful. Koguo no nginya tũingĩre thĩinĩ wa production, tũtuĩke a productive country, tondũ o ũrĩa njugire, ũtonga wa bũrũri ũroragwo na indo iria ũra produce, the total goods and services produced in a year in a given country. Na njuge over reliance on natural resources, mabũrũri kana ta bũrũri witũ, no nginya ũgerie mũno kũ move from reliance from natural resources. Nigetha ũhote gũthiĩ in virtual spaces na ũhote gũthiĩ thĩinĩ wa biacara icio itarabatara gũkorwo atĩ wĩna physical presence. Na tweka ũguo bũrũri nĩ ũkũhota gũtherema na andũ, na especially mbeũ njĩthĩ ĩgĩe na mwĩhoko atĩ rũciũ rũgakorwo rũrĩ rwega. Asante sana. Tumana Dr. Eric Mariga kuma kũrĩa South Africa, Development Economics, na ningĩ Ndagĩtarĩ Francis Kaũha kuma kũ University ya Nairobi, ũhoro wĩgiĩ USAID kũrutithania wĩra nao ũhoro wĩgiĩ food security. Mũthenya wa rũciũ kwatuĩka kwĩna return of STIs, Dr. tugakorwo na Dr. Jane Wakahe na Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga mũthenya wa rũciũ. Kwatuĩka kwĩna nyamũ ĩretwo super gonorrhea Nairobi na mĩrimũ ĩngĩ ta ĩno, atĩ nĩ mĩcoku, nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tugakorwo na Ndagĩtarĩ Jane Wakahe na ningĩ Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Thaburi 51 kamũhari ga 10 na 11: "Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa, Ngai, ĩkĩra roho mwerũ na mwathĩki thĩinĩ wakwa. Ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku, kana ũthengie roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa." Hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa radio Inooro tũgũkorwo na Dr. Patrick Bataru kuma kũrĩa Kenyatta University, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ energy transition. Mwena ũrĩa ũngĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ studio ĩ ngore Ken wa Kũraya. Wĩ mwega? Mũno mũno makĩria, na ngwĩhoka mwĩna thayũ. Nĩ ndakorwo ngĩrora SMS iria iratũmwo nĩ andũ ciĩgiĩ ndereti ĩrĩa muma nayo. Andũ no maragĩthiĩ na mbere na magĩtaũkagwo atĩ to nginya rĩu tondũ nĩ wagĩthomire ũtũre na maratathi ũrũraga, no wĩke o kaũndũ thimũ-inĩ yaku na ũkorwo ũgĩthũkũma. Ndona anake aingĩ mũno ona mbeũ njĩthĩ makiuga nĩ mateithĩka mũno nĩ ndereti ĩyo. Ũguo mũtikũrutaga wĩra wa mana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgĩkinyanĩria nĩ gũkũrĩhanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mwamũkĩre cianyu mũtanathiĩ. Na mbarathi iria ngũrũ ũnengere ndĩcienderie through market na market space. Nĩ sawa. Market. Nĩ ngatho tiria ithayo. Reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Obici ya Ombudsman na ĩrĩa ĩthingataga macira na mateta marĩa maikĩtio nĩ mũingĩ kũrĩ thirikari nĩ itabanĩtie cikaro cia kwarĩria ũrĩa ihoto cia rũrĩrĩ rwa Ogiek ũngĩkinyanĩrio. Mũgeni wa gĩtĩo Hon Florence Kajuju augĩte rũrĩrĩ rwa Ogiek rũkoretwo rũgĩkĩgiĩka nĩ kwaga kũigananio ta ndũrĩrĩ iria ingĩ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Or how we have interacted with the Ogiek. I come from the National Land Commission as a commissioner, and I chair a committee called Historical Land Injustices Committee. And the Constitution gives us the power to look into present and past and present land injustices. These were given by the Constitution, but the statute itself, that is the National Land Commission Act, are sort of limited us from that mandate by capping it to 10 years. And in the National Land Commission Act, it states that historical land injustices claims shall be received within 5 years and then concluded within 10 years. So the act came into effect in 2016, and the last date for receiving was 21st of September 2021. We did, we received, we have received so many historical land injustice claims, but in 2021, June, we issued a public notice for anyone with historical land injustice claims to submit within the time. And indeed, we received very many. We received 3,740 historical land injustices in Kenya, which we have to process within the period of 10 years. That will be September 2026. We should have concluded all this. When the Commission Na aciari nĩ morĩtio kana nĩ morĩtie thirikari na honge itarĩ cia gĩthirikari kũmateithĩrĩria ũrĩhi-inĩ wa mathomo rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ mwena ũcio Victor Kinuthia atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere. Kinuthia. Thank you muno Ken wa kuraya ni moto guo wauga ni ati aciari guku bururi-ini kana aciari guku gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa mathiete na mbere na gukaya ni muturire kurituha kuona marauga ona matirona ta mekuhota kana mekuona mbeca cia gucokia ciana ciao thukuru. Na uria kuri ni ati umuthi mumbunge wa guku Maragwa Mary wa Maua ari mihango-ini ya guka guteithiriria aciari aya aria maumite micii iria mihatiririku kumateithiriria kuiyuria mbeca cia basarĩ. No mbere ya twaranĩirie nake ngwenda twambe twaranĩrie na amwe a aciari kuhĩrĩria haha twĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro rĩtwa rĩaku na mũraigua atĩa kũheo basarĩ. Ha marĩtwa nĩ Nancy Wanjikũ mũikari wa Rũrago. Tũrĩ akenu mũno nĩ mũheshimiwa witũ. Tũrĩ akenu mũno nĩ mũheshimiwa witũ wa Maua nĩ gũtwĩciria na gũtũrehera mbeca cia basarĩ nĩguo ciana citũ ithiĩ na mbere na kũhota gũthoma. Nĩ tũrarĩ ahinyĩrĩrĩku hau mbere na nĩ tũrakuĩte ngoro hĩndĩ ĩrĩa mbeca ici irambĩte kũrũgama. Koguo tũrĩ akenu mũno mũheshimiwa na tukauga nĩ ngatho. Thank you. Thank you mũno. Twĩre mũtũrĩre ũratwarithia andũ atĩa? Niĩ hakwa nĩ Catherine Wanjirũ na njuge mũtũrĩre ti mũhũthũ. Twĩna nditi mũno tondũ nĩ maciana nĩ tũrarigwo kana nĩ igũthoma na nĩ tũkeneire mũheshimiwa wa Maua nĩ tondũ wa gũka itũra ritũ na gũtũhe basarĩ nĩgetha tũgĩcokie ciana wiki ĩno ĩngĩ tũkorwo tuonete kĩndũ ona tũrenda ciongererwo nyingĩ cingĩhe nĩgetha tũhote gũthomithia ciana. Mũtũrĩre ti mwega. Thank you muno. Tutanaria na muikari ungi ngwenda riu tunyitanire na mumbunge Mary wa Maua wa guku Maragwa. Mheshimiwa twimwe kwa ĩmwe umuthi muraheana kigina kiigana atia? Thank you muno o undu umwe na andu a Maragwa aria marugamirirwo ni aya me guku. Umuthi twi guku office-ini ya CDF nigetha turaunchi uhoro wa uheani wa basarĩ. Andũ othe harĩa marĩ nĩ maramenya thukuru nĩ gũkorwo ĩkĩhingũrwo kiumia tũrathiĩ kumagia mweri 20 Januari, na nĩ ũndũ wa ũrĩa mokĩa manenehete nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũrakoretwo tũgereire. Nĩ tũroimĩte kĩhinda tũrarĩ na COVID, no tumĩte ihinda twĩna imera kuma inya tũtakoretwo twĩna mbura ya kũigana, na kwoguo aciari aitũ arĩa marĩmaga na arĩa ona mathiaga biacara iria cirahingirwo hĩndĩ ya COVID nĩ marĩ na ũkĩa mũnene na ciana no mũhaka ithiĩ igathome. Na kwoguo njokerie thirikari ya mũgathe William Samoei Ruto mena mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ ona rĩrĩa CDF ĩreragwo ndĩgũkorwo ĩrĩ kuo nĩ maratũteithirie kũhũrana na ũhoro ũcio, na nĩ mũraiguĩte ona makaya marĩa maraimaga kũrĩ mũingĩ gũgĩtuĩka CDF ndĩrĩ kuo, aciari magakaya makoria basarĩ makaruta kũ ya ciana. Mũthenya wa ũmũthĩ ta constituency tũraheana mirioni 45 nĩcio tũgũkorwo tũkĩgaya, na mbeca ici ti njiganu nĩ tondũ no twetereirwo mbeca ingĩ tondũ tũtingĩraheanire CDF ĩyothe twake irathi twake cioro iria iragũire na tũthondeke maũndũ macio mangĩ matiganĩte. Tũrĩ ona macibũ maitũ matarĩ na nyũmba cia gũikara na maũndũ matiganĩte, no nĩ ngwenda kuga twĩna mirioni 45 na no njuge kwĩna ciana ciĩkĩte wega igetwo national schools na basarĩ ĩno twamĩgaya ũguo ndĩhotaga gũkinyĩra mwana ta ũcio wĩna max 398 396 tũrĩ ona nginya 400 na heo akorwo nĩ 5,000 iria tũragaya ũkona mbeca icio itingĩiganithia mũciari ũcio atware mwana. Koguo no tũrarĩrĩria basarĩ ko no ĩnenehio kana ĩingĩhe nĩguo wega nĩgetha aciari ta acio ciana ciao ihote kũnyitĩrĩrwo. Na haha gatagatĩ-inĩ Victor nĩ njũĩ kwĩna aciari o ta ndĩratindire nao mũthenya wa ira mena ciana cikinyĩtie max 370 gũthiĩ na igũrũ na ciĩtĩtwo mathukuru ma goro ma bata ma national no mbeca itingĩigana. No nĩ tũkoragwo na kagĩna kanini ga gũ sponsor ciana imwe no ũgakĩona nĩ nyingĩ ciĩna max nyingĩ ciumĩte mĩciĩ ĩno kĩa. Njokeria andũ a Maragwa ngatho na arĩa maratuona harĩa marĩ tũracokirie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe thirikari ĩno ya mũgathe William Samoei Ruto twamwĩrĩra kũmũtungata na kũmũrutĩra wĩra Twina waragania na mĩaramano ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you muno Ken, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na MCA wa gũkũ Mwangi M-Pesa mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, nĩgetha nake atwĩre thirikari ya kaunti nĩ atĩa ĩreka gũtigĩrĩra nĩ yateithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia, ngũcokeria mwaro Ken. Nĩ thengio a Victor Kinuthia nĩ gũtũmenyithia ũrĩa gũikarĩte mwena ũcio. Nĩ njũĩ no tũkũnyitanĩra nawe mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 7. Athuri a ndundu ya Gĩkũyũ kuma Kikuyu nĩ manyitĩte mbaru riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ KNBS ĩgiĩ ũrĩa athuri marĩ na ndũgũ cia kĩwendo na atumia makĩria ma 7, makiuga nĩ hĩndĩ rũĩ rũracoka mũkaro kuona kau kabere makoragwo na atumia aingĩ kuona marĩ na ũtonga wa mahiũ o hamwe na mĩgũnda. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ nĩ Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũnyitanĩire na athuri mũtonyi oro ũndũ ũmwe na athuri atongoria a kĩama kĩa athuri a Gĩkũyũ, na kũringana nao nĩ atĩ mũthuri mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ ũmũgirĩtie gũkorwo akĩhikia mũtumia makĩria ma ũmwe, na kũringana nao hĩndĩ ĩyo ya tene aguka rĩrĩa mahikanagia na makahikia atumia aingĩ, ũndũ ũcio nĩ wakoragwo ũkĩnina waganu thĩinĩ wa itũra ona thĩinĩ wa ũndũire wa mũgĩkũyũ gũkaga ciana itarĩ na maithe. Na koguo gũkinyĩria rĩu ona kĩwatho makiuga mũndũrũme ndagirĩtio gũkorwo na uhusiano kana ndũgũ na atumia angĩ aingĩ arĩa ekũhota kũiga na gũtumberia na kũmarora ta aka ake. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na mũtonyi hanga kũria atĩrĩrĩ, kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩraumire mũthenya wa ira, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrauga atĩ mũthuri ũmwe ena ndũgũ na atumia makĩria ma 7. Hihi no wĩtĩkĩranie na ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ kũgirĩtio kwĩna ũthĩni kwĩna thĩna o wothe thĩinĩ wa ũndũire wa mũgĩkũyũ? Nĩ mbũgua wa kabe mũmbũi wa mbarĩ ya Ngoru mũthuri mũtonyi mũhani wa kĩrĩra kĩa ũndũire wa ũgĩkũyũ. Gũtirĩ na mahĩtia ũhoro ũcio wa gũkorwo mũthuri ena atumia aingĩ angĩkorwo no amahote na nĩ ũndũ wa ũhoro wa indo iria enacio, na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ atumia acio nĩ aramanyitithania magakorwo atĩ matingĩrũa megũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Ũhoro ũcio nĩ wakoragwo wĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩkũyũ, tondũ mũthuri ona nĩ aikaraga mĩaka mĩingĩ nĩ ũndũ wa rwĩga rũrĩa rwaimaga gĩthaku gĩkĩ na gĩthaku kĩrĩa kĩngĩ. Koguo hatirĩ na mahĩtia mũthuri gũkorwo ena atumia aingĩ. Thĩna kwa ndũmĩrĩri ĩno we nĩ ũramĩnyita mbaru atĩ mũthuri ũmwe ena atumia makĩria ma 7? Njĩtagwo Ng'ang'a wa Karũrũ mũgaciko wa mbarĩ ya Werũ kuma itũra rĩa Kerwa na mũtungati wa ũndũire witũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Wa mbere andũ arĩa mena ũhoro ũyũ metagwo Kenya National Bureau of Statistics twagĩrĩire kuona ũũ nĩ ũndũ maronire ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo ona kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno ti kũũria atĩ kana nĩ tũkuona ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo nĩguo tũreka. Gwĩta baba cia atumia ake othe handũ ha kũmahithaga na hau, gwĩta baba cia atumia ake othe handũ ha kũmahithaga na hau. No njorie hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩra maũndũ maya kuona atĩ mũthuri rĩu nĩ arathiĩ gakorwo na atumia 7 kana agakorwo na ndũgũ ingĩ cia atumia 7 na hau nja? Kwa marĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Mbũrũ, ndĩ mũithĩra wa mbarĩ ya Nyange kuma itũra rĩa Gĩcungo Thigio. Njuge niĩ mawoni makwa ngĩrora, wa mbere kĩrĩa gĩatũmaga mũthuri ahikie mũtumia wake nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa angĩategemeire kana kũwona kwĩ mũka, no angĩawagire nĩ athiaga gũcaria mũirĩtu ũngĩ akahikia mahinda-inĩ mau ma tene. Rĩu mahinda-inĩ maya maitũ nĩ tũhihinyĩtwo mũno tũgakorwo tũtarĩ na wĩyathi ũcio wa kũhikia mũtumia wa kerĩ. Ũguo nĩkĩo tũrakora athuri aingĩ nĩ marakorwo makiuma nja na gũgakorwo na ciana ciretwo nĩ marakorwo makiuma nja na gũgakorwo na ciana ciretwo a Njoroge wa Njeri, a Njoroge wa Ng'ania, a Kamau wa Ng'ania, no magĩrĩirwo gũkorwo magĩtanio na maithe mao. Koguo korwo kwahoteka nĩ wega, nguona tarĩ wega mũthuri o wothe handũ ha ciana icio ciretanio na manyina kana igoka kũhakanagĩrĩrwo nĩ maithe nĩ mamamawe, atumia acio makorwo marĩ athuri matuĩkage ona kana mũtumia mũthuri na atumia ana, no ciana icio nĩ araihota na nĩ araitara na mũtugo wa ũgĩkũyũ nĩgetha ũmaraya na waganu ũthire. Na hihi no njũrie atĩrĩrĩ kĩũria kĩmwe, ũndũ ũyũ wothe rĩ wĩna maumĩrĩra maguo hihi megiĩ kĩũtonga wa bũrũri, kĩũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ũgũcenjia mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ? Ũndũ ũyũ nĩ ũgũcenjia, no ũcenjie mĩtugo na ũndũire wa ũgĩkũyũ nĩ tondũ nĩ ũndũire ũrecokera, tondũ Ta guka guata arĩ na atumia 9, mũrũ wa nyina arĩ na 6. Ũguo athuri acio nĩ maikarire matukũ maingĩ tondũ ihinda rĩrĩ ona athuri mena mathĩna maingĩ mũno ma kũhũragwo nĩ atumia, tondũ araikara o harĩa o gĩthaku-inĩ kĩrĩa kĩmwe, mũthuri ũcio ndarĩ na rĩũrĩro. Ũguo kũrĩ na mathĩna maingĩ ũrĩa athuri maroneka nĩ marahũrwo nĩ atumia. Mũthuri angĩkona rĩũrĩro, mũthuri ũcio nĩ egũikara matukũ maingĩ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũrateithia, no ũteithie mũno thutha ũyũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na rĩũrĩro. Kĩũtonga wa bũrũri kwĩna ũhoti wa kĩmbeca wa gũkorwo ũkĩiga atumia ciothe? Hakwa wa mbere ndĩ ta mũgacikũ, acikũ nĩ atongu mũno. Ũngĩkorwo wĩna hinya wa kũiga atumia aingĩ wĩ ta mũndũrũme nĩ wega kũmaiga. Na thikũ ici tondũ ũtonga wĩ gĩthomo-inĩ na airĩtu aitũ nĩ mathomire mũno, nĩ wega angĩkorwo nĩ mekũigua nĩ mekwenda gũkorwo mena mũndũrũme wao ũmwe na maige wega, ũtonga wothe ũgacokanagĩrĩrio kaneo mũthuri agacoka agakĩmagaĩra, kana o mũndũ agakĩiga gwake agatukania na kaũtonga ka mũthuri. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩ wa ma mũheshimiwa nĩ atĩ harĩa tũkinyĩte airĩtu me mbere ya anake, na airĩtu aya nĩ marenda athuri. Koguo mũthuri no nginya ũrĩ ona nĩ ararũĩrwo nĩ airĩtu makĩria ũmwe mena ũhoti wao. Koguo hakwa ingiuga korwo atumia no marekererio makahikagio marĩ erĩ kana atatũ, kana arĩa hihi mwanake ekũhota, kana ũrĩa mekũiguithanĩria, no tũhote gũteithia mũno. Mbeca ciũraga o mũthuri akĩũrũra kana o mũtumia akĩũrũra akiuma haha na harĩa hangĩ agĩcaria raha ya ũtumia kana ya ũthuri. Ndũgũ ĩno nĩ ya kũruhania andũ erĩ atatũ ana mũgwanja. Kĩũgima wa mwĩrĩ kuona rĩu kwĩna mĩrimũ ĩtiganĩte ĩgwatanagio kĩmwĩrĩ, hihi kwĩna ũhotekeku na kwĩna ũndũ andũ aya mekwĩgitĩra kĩũgima wa mwĩrĩ? Ngĩcokia kĩu horitũ, hau nĩ horitũ ũrĩ, tondũ kwa mũhano maũndũ marĩa maumĩrĩte na mĩrimũ ĩrĩa yumĩrĩte, no ũkorwo kwa mũhano nĩ wahikirie atumia atatũ, no ndũrĩ na hinya wa mwĩrĩ, ndũrĩ na hinya wa mũhuko. Ũguo nĩ mariumagara gũthiĩ gũkũmathĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ marĩgũkũinũkĩria mĩrimũ. Koguo nĩ hau hena ũgwati ũrĩ oho bado wa gũkorwo wĩna atumia aingĩ. Ĩyo nĩyo mĩario ya athuri a Gĩkũyũ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Gĩkũyũ, sub kaunti-inĩ ya Kikuyu, magĩtandamũra ũndũ wĩgiĩ ndũgũ ya gũkorwo mũthuri ũmwe arĩ na makĩria ma mũtumia ũmwe, na makauga kĩmĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ mau matiarĩ mathĩna, na koguo marauga kũringana na riboti ĩyo ndekererie kwa ihinda rĩrĩ nĩ rũĩ rũracoka mũkaro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you Charles Gĩkunga wa Kariuki na tũhe nginya mĩario ya athuri acio hihi kana mũrũgamo wa wendio ũyũ, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? No twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Hau nĩho tũramba gũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mĩaraho. Tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 7. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Ken wa Kũraya.